Ragia ng'ombe mweri wa kanana igetha mambĩrĩrie kwabanga thigũkũ makaiga mbeca tũrimo-inĩ magakira ona ũngĩ marũma mĩkonyo matingĩrekia wacha mchezo ya thigũkũ ici mawanjareke ngũtarĩrie thigũkũ nĩ rĩrĩa rĩothe ũtekũrĩo nĩ igego ihĩndĩ rĩonekwo kamunya kĩrĩa kĩrĩho. Hello. Yeah. Wĩ mwega? Kafio. Ũyũ etagwo Mũcwe naumĩte kwa Inoro. Ngwenda kwaria na Nancy Kahunyo. Ĩno nĩ wrong number. Sawa. Nĩ wrong number ndahũra nĩyo reke. Na ndiyo ndahũra wrong number atĩa. 07 Kademeyone wega ndigakorwo harĩ handũ ingĩkorwo ndahũra namba na njĩra ĩtarĩ njega. 49 good 9 Obathigo ndiotaga kalire agia gorota nĩguo ngwanjogu ndeka mathabu anja yaraga kuoneka koiga ngindĩrie mũciĩ witũ ndũrathama ondere inoka igũkũ ciothe gakwa nĩrĩ ũkeruaga mũsafiricĩra ndũtũ-indo twa thigũkũ ingĩkĩinũka ndĩa mũgogote nĩ ũrĩ wĩra nĩitũgacemania mũriũ kana niĩ ngĩinũka nĩitũgacemania mũriũ kana niĩ ngĩinũka igũkũ ciothe gakwa nĩrĩ ũkeruaga mũsafiricĩra ndũtũ-indo twa thigũkũ ingĩkĩinũka ndĩa mũgogote nĩ ũrĩ wĩra nĩitũgacemania mũriũ kana niĩ ngĩinũka nĩitũgacemania mũriũ kana niĩ ngĩinũka okuo rĩngĩ okuo mbũrũ wa wanja nĩma nĩ wrong number ĩrĩa ndahũra ĩkũrigĩtie na 50 mũico handũ ha 40 nĩ pole sana we ngũhũrĩire. Yes, ĩno ĩrigĩtie na 40 handũ ha 50 ĩyo ndahũra ĩkũrigĩtie na 50 ketuone kana Nancy nĩ akuoya. Neke nĩ ngũthiĩ ngethanaga na mũhotani wa ciringi 100 cia mbere. Yes, ĩno ngũhũrĩte ndahũra kĩmahĩtia rigia na 50 no nĩ 40 na Nancy Kahunyo mũndũ ũngĩmuona nĩ amwĩre oe thimũ yakwa nĩ ndĩramũhũrĩra otherwise nĩ hĩndĩ ndĩragwĩtĩra thigũkũ na ngĩgwĩtĩra thigũkũ nĩ ũru mũno mũno twagĩte gũkorwo tũkĩnyitana. Nĩ ngwĩrire atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũchangamkĩra Chris ũmũthĩ hatarĩ nganja nĩ Chris thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nĩguo ngwĩtĩra mũkenya ũmwe ciringi 1.5 na nĩ wega ngwĩre ici tiragayanio atĩ kĩ nĩ 1.5 solid wamũkĩre irĩ ciaku Ngai agũteithie nĩgetha thigũkũ yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya mũno mũno mũno. Nĩngĩkwĩrire no kinya ũmenyane na Inoro ũthiĩ harĩa ũkinye harĩa ũcokie ciũria no ngĩkorwo wehi ndũrĩ andũ arĩa makoragwo na mũnyaka tarĩ wa kwamũkĩra gathigũkũ ta gaka no wĩrĩre ũcio ũngĩ no ũcio ũngĩ no ũcio ũngĩ hihi nĩgetha maũndũ make makorwo magĩka wega na wahota kũmwĩtio kanyamũ atĩ nĩ niĩ ngwĩrire atĩ kwa Inoro nĩ ciringi 1.5 ũmũthĩ na ageria mwĩrĩ ahinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash kũrũmĩrĩra mĩtaratara nĩ kuga atĩ nĩ agũkorwo akĩamũkĩra hihi ũngũ mũthenya nĩ wake ciringi 1.5 itarĩ bunje 100 cia mbere already nĩ mũndũ ũrĩa ndĩrane nĩ 07 reke ndige kũmĩgweta no erigĩtie na 40 ũrĩa ndahũrĩra akorwo erigĩtie na 50 na nĩ pole sana harĩwe nĩ ndahũra kĩmahĩtia hau nĩ wega gũkorwo ngĩtĩkĩra nĩ niĩ ndahũra kĩmahĩtia
no riu hihi ahota gukioya ucio ni wega riu ngikumenyithia ati bengi to bengi tondu ni hari bengi ya KCB. Bengi ya KCB ri ona ni kwiraga nega kwira na ndemwa nene igakwandikira KCB for people for better tondu ingo ciothe ikoragwo igikwendithiria maundu mega na riu undu umwe mwega muno irakwira ni atiriri ndukamake ati kwina mathina ma thukuru ni fithi ni uniformu ni mafuku ku replace maria meho ni transport tondu ni marakuhe ngombo na ngombo ino tokinya uyurie runi ungikorwo ri mumemba wao fata no kuhinya *522# ona umuthi uyu thiguku ino umuthi kuri Christmas ungikorwo ri mumemba wa bengi ya KCB hinya *522# na ni gukorwo ukiamukira ngombo na ngombo ino ni gukuhotithia gukigea na thiguku njega. Ningi aya ni makoragwo magikwira punguza pressure tigana nayo tondu hindi ya back to school ni magukurugamirira na ngombo na makoro magiguteithia na magagikwira KCB ni yetu, KCB for people for better. Ni muthenya wa Christmas umuthi na nitugukorwo na mundu gwitwo Reverend Thego Mutahi. Uyu niwe munene muno thiini wa kanitha wa PCEA na niwe ugutuhe kiugo muthenya wa umuthi. Ngagucokera ringi Merry Christmas na atanagiukari reke nguhe uhoro wa mutu wa ngano, mutu wa ngima, thiugure mutu witagwo Nice Extra Premium. Nice Extra Premium wa mbere ithondekeirwo haria Mwea. Ungikinya Mwea umite junction-ini ya Embu ugithie kuria mwena wa Embu ukinye Mwea ni ukuona haria hari petro ya Shell mwena wa urio, mwena wa mutho ni ukuona kiganda githeru muno kiu nikio githondekaga mutu uyu wa Nice Extra Premium. Mbembe iria ithondekaga mutu uyu wa Nice Extra Premium ciambaga igethwo kuma kundu kwega mbembe theru na nikio no ngithie hau uge ni urenda kurehe mbembe ndungitikirio tondu itio kuria ciumite no kinya wa mbecia mbere ciethwo wega mbembe tari na aflatoxin tondu nekirikia kuingira haria Nice ikwamba ithimwo ithimi cia laboratory aflatoxin na maundu maria mangi icoke ithio na njira iria yagiriire kuonania ati muico mutu uria kuma hau ona tiga hihi ungikorwo ni wa ngima no urio hana ta wa ngano ni undu wa mucamo guo mwenyewe. Ngagikwira umuthi tigirira wathie kugura mutu ugura mutu wa Nice Extra Premium. Ngikuririkanagia ro hau Nice Digital City hena mukawa na ni mikawa etatu ukwenda kuingira uriku yothe ina bisi ina machef maria magathe ya iguru muno ngigomana namo na kwoguo gutire kindu ukwaga nie gutire hindi ndagera hau na ngaga guthie hau Nice. In fact kiroko giothe ngithie mugambo wa murimi ngigera hau nyambaga kuingira Nice kwanja hari undu umwe wa Nice yongenagia muno na ni wega ndeogwete ni kuri kundu thiaga wa mbere ukarihio kioro ndiuka ni uri wona kiundu kia muthemba ucio ukarihio guthie bata no riu haria na by the way geria tatari umuthi ugithie ginya kioro kiri rwimbo ni ndie ndaigua guo he rwimbo ndagikoragwo gigitheru muno na ni nyingi muno we no ngo nduragura kindu nduingire oroho utonye kahinda ucoke uthie thabari yaku hatakiri mundu ugukuria na ndukurihio ri hi ndugakorwo githie muthenya ungi ukorwo ni ugukigura hau. Wa mbere ni wega ngikwirire mutu wa Nice Extra Premium niguo mutu uria turahuthira thiguku uri mutu wa ngima kana mutu wa ngano. Good morning thae mwena ndagika 34 reke ngerie muhotani uyu hindi ingi ni mutumia ndiramenya haria akiigire thimu na ni wega ngwire kwanja we ngwitira 1.5 million na ni ngucoka ngucerere ti wega na ndingienda kuigua ati ndiragwita na ndoroya na ni ngucoka njuke nginya kuri uri na kuu nikuo ndiraria thiguku muthenya wa umuthi mundu uria kuhotana kana mundu uria Chris yake gukorwe ya 1.5 million. Fata no kuoya thimu yaku mahinda-ini maya uhinye *236 *2 *236 Hello? we mwega
Niko yaga. Uyu etagwo Mucwe kuma kwa Inoro ĩ. Ngwendaga unyitithanie na Nancy Kahunyo. Niwe ocio. Nancy. Eyo. Ndigugwetha muno ndio kuria thimu ikiuma ĩ. Nyuma ngombetigete nyomba ne tugombe kuhea mahuti. Ni tugombe kuhea mahuti. Tondu Nancy wiko. Niĩ ndĩ Uthaya. Uri Uthaya? Aya Uthaya ni ndikuwi wega ĩ. Uri Uthaya handu hetagwo atia? Ndĩ Uthaya handu hetagwo Kiaganda. Hau ndihoi. He harĩrĩ. Uthaya ha DC rĩ. Hau njĩra ya gũthiĩ na Gakindu. Uthaya ha DC. Nĩ njĩra ya gũthiĩ na kwa president. Tũrĩ kwa president rĩ. Tukuonaga mũrĩmo ũrĩa. Kuonaga mũrĩmo ũrĩa. Kwoguo nĩ thukuru ĩrĩkũ ĩkuhĩrĩirie hau ya secondary kana primary? Mũnainĩ primary. Rĩu nĩ wande tondu hadisi nĩ hau Mũnainĩ kweli? Ikiuma Uthaya taũni. Ikirehwo na haha DC. Haya Mũnainĩ nĩ yaumire harĩa yarĩ? Mũnainĩ ĩrĩ o hau. Kwa DC nĩ kwa kwaumire taũni. Ũgĩũka Mũnainĩ. Ndigũkĩũĩ rĩu rĩ. Atĩ wanjĩra wĩ itũra rĩtagwo atĩa? Kiaganda. Kiaganda. Rĩu Kiaganda hau ingĩũka ingĩũria ũ? Ũngĩũria kwa nyina Jimmy. We nĩwe nyina wa Jimmy? Niĩ nĩ nyina Jimmy. Nyina wa Jimmy nĩ kĩĩ rĩtwa rĩu rĩaiguĩka tarĩ oka Jimmy wa mũnene no rĩu rĩ? Nyina wa Jimmy wĩkaga atĩa hau Kiaganda? Gũkũ niĩ ndutaga mawĩra o ũguo. Na ndaigua ta harahũrĩrĩrwo harĩa mbũri ĩgũcurio ndio kana nĩ ndaigua? Nĩho harahũrĩrĩrwo. Harĩa mbũri ĩgũcurio ya Christmas. Rĩu igũrũ rĩa macio mothe ndũgakĩmake tondũ ndagwĩtĩra ciringi 100 cia mbere ũmũthĩ. Ngai na Christmas. Ona nĩcio cia Chris ici rĩ. Nĩcio cia Christmas. Na nĩcio ndagĩgwĩtĩra irĩ cia mbere. Ũcio Ngai atarĩ kĩrĩ Ngai. Nĩ aciarwo. Ũingĩrire kuo thaa cigana? Ndagerio rĩu thinacara. Thinacara-inĩ. Na nĩ ũrĩ wehotanĩra kanyamũ gũkũ kwa Inoro? Ndiĩ ndahotana onakĩ. Ona ndũĩ mũndũ ũrĩ wahotana? Aca ndimũĩ. Ka hatakĩrĩ Ngai. Ũcio nĩwe. Geithia mũndũ ũmwe. Reke ngeithie mwanake wakwa gwĩtwo James Kahunyo. Akoragwo bũrũri ũrĩkũ? Tũkoragwo nake gũkũ no nĩ aumĩte. Na ona reke ngeithie kinya mami witũ. Akoragwo kũ? Ũcio tũkoragwo nake o gũkũ ndaũgĩkena. Rĩu hakĩrĩ hega tondũ mũndũ wothe wĩna gathirĩ gake rĩ, nĩ ngũmwathĩrĩra tondũ mbeca nĩ irĩ thimũ-inĩ, nĩ niĩ ndekĩra thimũ-inĩ. Ũcio katarĩ Ngai. Nĩguo. Ndũkĩgerie rĩngĩ ndũgĩcokia kĩũria kĩngĩ kĩmwe ndwahota gwĩkora. Nĩ ũramenya iria nyingĩ mũno ngwĩtanĩra ũmũthĩ nĩ cigana? 1.5 million. Geria wahota gwĩkora. Nĩ wega mũno nyina wa Jimmy ũrĩ Kiaganda. Sawa. Asanti. Nĩ wega mũno ũcio nĩ ngwambĩte kũmwaga no arĩ mũtumia nĩ tũmahuti rĩngĩ agũgĩikagĩria ng'ombe kũringana na ũrĩa atwĩra. Na tondũ nĩ thaa 1 na ndagĩka 40 nĩ wega rĩu ningĩ ngũmenyithie harathiĩ atĩa oya thimũ yaku ũmũthĩ nĩ changamki ya Chris. Toguo waigua mũtumia ũcio agĩkwĩra nĩ 1.5 million thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 na ici ndiragayania nĩwe wĩ wika. Rĩu kĩoe thimũ yaku ũrũmĩrĩre mĩtaratara *236*2# na no wĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre we nĩ torĩ kamunyakaĩ Chris yaku yahota gũkwagĩrĩra kuma na Inoro ndũingĩre *236*2#. Ningĩ nĩ wega niĩ ngũhe ũhoro wa bengi ya KCB. Bengi ya KCB nĩyo ĩtagwo bengi ya commercial, na bengi ĩno nĩ bengi ĩrĩkĩtie kũmenya gũtirĩ kĩndũ kĩa mwanya ta mũndũ, nĩkĩo kwĩraga for people for better, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ. Ta rĩu hĩndĩ ĩno ya thigũkũ kwĩra atĩrĩrĩ, punguza pressure. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhiũhagĩrwo nĩ maũndũ nginya kĩongo kĩo kĩenyewe gĩkenda kũhiũha. Punguza pressure. Ndũgatinde ũkĩmakio nĩ maũndũ maya mothe nĩ magũthira.
na maguthira na KCB muno makiri ungikorwo ri head teacher wa thukuru kana principal wa thukuru kana no ri thiini wa management ya thukuru haha niho ndirenda gukwira bengi ino ni gutigirira ati ni aguteithia tondu mena asset finance na ungikorwo ni ta bathi murenda kugura ni marakuhe 105% ya mbeca iria murenda ongo utari mwina milioni 3 magakuhe milioni ingi 3 na mathiriba iguru mukagura bathi ongo ni mariko murenda riu makiriu mugakorwo ni murateithio na ndakwira bengi ino ya KCB irakwira ati ona hindi ya ciana iraco rihabithi reke irihe kugerera account ya KCB tondu mathabu ni makuhota kwika system ciao ni system cia mwanya muno na no mahurire thimu kugerera 0711 087 000 0711 087 000 o ndumwe na ngigutumaga kuria nice nikuo gwitagwo Nice Digital City ni riu ni itura nyendete muno tondu hingo ciothe ingigatuika ni ndirathie Embu nyumite na guku Nairobi no kinya ngerere handu hetagwo Mwea ni ri maritwa maingi ritwa ringi riayo ni Wang'uru na gorofa ya mbere kuonekana area ino ya Kirinyaga yari hau Mwea na nikio hetagwo gorofani hari gakorofa kari ka muhindi hagetwo gorofani no mundu wa Mwea akiremwo ni kuga gorofani akiuga ngurufani na ni undu wa gitumi kiugo gitwo ngurufani riu ri ungikorwo ri ngurufani tathie haria Nice Digital City Nice Digital City ni hakoragwo na kiria gitagwo modern fun park handu gukorwo nginya ugitubira handu gukorwo ati nginya ciana igukorwo igithaka ringi we ukinyua kiria uranyua ndigukorwo ngiuga ni kia muthemba uriku tondu ndiui mwana waku no guthaka arathaka akenete muno akirorwo ni andu mohigirire maundu maya hindi yo ri hari na mikawa etatu ni ugucagura umwe uri ukwenda hindi yo ri ni ukukorwo kirorera mutu ona no wone mutu wa ngimo githondekwo no reherwo ro hau mutu uria mwanya muno witagwo Nice Extra Premium iguru ri oguo nginya mutu wa ngano wa Nice Extra Premium na watonya thini wa supermarket yo yothe tigirira ni wagura mutu wa Nice Extra Premium kuma Nice Digital City na ni ukuigua maundu makiri mega. Good morning riu ihinda ritagwikorwo ri hanene ni tukunyitanira na mugeni ni wenderenda kurora kana ni akinyite nigetha tukorwo tukiaria maundu megie Christmas no yu niwe moderate wa kanitha wa PCA Reverend Thego wa Mutahi na atana kiingira ni wega otogu andu aingi maranjira ati umuthi wa igatia ndoiga atiriri hatari nganja ni ciringi milioni 1.5 na ici ni mundu umwe tu ukwamukira na ni ngucoka ndimucerere na ndie thiguku gwake tondu ni cia thiguku changamkia Krisi koguo umuthi ni ngukorwo ngicerera mundu umwe na ndimunete ciringi milioni 8.5 mitaratara yako munene ngumwira no iria cia mbere njui kwamba kuingira ni ciringi 500 na gitumi ni tondu ciothe itikuiganira thimu-ini ringi rucio ngiringi cio ingi 500 tondu thimu yagirirwo ni gukua ciringi 500 peke yake koguo ngikuhurira ni uko nacio na ringi ngorwo hi kuringana mitaratara ni sekio kuneo icio ingi no kinya ungikorwo giciamukira na ni ngugucerera star 236 star 2 hash ni ciringi milioni 1.5 umuthi. Mama Kanana nyenderia mutu Bengano faster Mathe kama kawa ala kare ucio moigaga ne thiri thiri ni mutu uyu wa Nice uria wi 100% extra premium bei yayo we ndukahenio na nduga confuse wo bei yaguo ithe biu nyingi nio marahotanire ngerenwa ya gutuika number 1 kuri premium ciothe bururi-ini mutu uria wi 100% original extra premium ukuheaga extra carbohydrates vitamins na energy naguo mutu wa Nice extra ngano ukubeaga mandathi geki na sabasi njoro na ciecama naguo mucede uria utongoretie bururi-ini ni Nice Pepshori kuma Nice Rice Millers Mwea Nice na Nice Extra Premium
We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate. Cai wa hane Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Ona ni ndona ndininete cabaci yakwa. We waita. Ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure, sir. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Good morning. Leo cihadite wega thaa ĩmwe na ndagĩka 48 nĩngũkwĩrĩte atĩ nĩtũgũkorwo na Archbishop wa kanitha wa PCEA. No wona gwakinya nĩ kanitha ũyũ ndetagwo Archbishop, etagwo moderator. Rĩu ngwĩciria nĩ wanyita, etagwo moderator. No rĩu korwo nĩ kanitha iria ingĩ angĩretwo Archbishop, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wega atũtarĩrie wega Christmas nĩ ndũ na Christmas ĩthiaga atĩa, na akĩanjĩrĩria ngũririkanie rĩu ndĩna mbia na igũkorwo irĩ mirioni 1.5 harĩ mũndũ ũmwe *236*2#. Moderator kwĩrwo atĩa? Ndĩ mwega mũno mũco Merry Christmas. Merry Christmas to you. We nĩ ndona wĩharĩirie gĩ Christmas biũ nginya mwĩhumbĩre. Nĩ ũngĩona ngobia ĩrĩa ndĩ nayo rĩ nĩ ĩronania nĩ ya Christmas. Nĩ ũhoro mwega. Na rĩu rĩ we nĩwe ũkoragwo kũrĩa gwa kanitha na ũrĩ mũtungatĩri. Nĩguo abogeithia andũ a PCA na a Kenya othe. Rĩu ũcoke ũtwĩre Christmas nĩ ndũ na Christmas tũgwĩka atĩa? Thengio mũco nĩ ũndũ wa kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tukorwo na athikĩrĩria a Inoro radio, na nĩngũgeithia athikĩrĩria othe hĩndĩ ya Christmas. Merry Christmas athikĩrĩria a Inoro, na makĩria yanageria kayo ngĩgeithie arũmĩrĩri a kanitha wa PCA o harĩa marakũngũĩra Christmas, ona ndĩmere Merry Christmas nĩ ũndũ wa arĩa hihi matakĩnjũĩ njĩtagwo Thegũ Mũtahi. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na toguo mũcwe agweta ndungataga thĩinĩ wa kanitha wa Presbyterian wa East Africa. Ĩno tũramĩta General Assembly ya 24 ĩratongorio nĩ thimu ĩrĩ Joshua 24 verse 15, tũrĩtungatagĩra mwathani. We will serve the Lord. Ĩyo nĩyo thimu ĩrĩa Ngai atũheire mwaka ũcio ũrathirire
kinya riu ihinda riri turi muci wa Christmas ni ihinda ria goro muno tiga ni undu rimwe turiganagira niguo ni tondu tiga ni Christmas ona kuhonoka gwitu gutingikorwo kwi njira korwo Ngai ndatwikire mundu tutingihota kuhonokio na Ngai wo Kristiano uria ithuĩ tuhoyaga na twitikitie nowe Ngai ungithoma ndini ciothe mawitikio mothe uthome nowe watwika mundu Ngai ici ingĩ ciothe ikorwo ciĩ kũraihu mũno na andũ cikaraga kũraihu na itirĩ ciamenyeka kũrĩa cikaraga no Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda akĩnyihia akĩitũrũra agĩtuĩka mũndũ agĩũka agĩtũra hamwe na ithuĩ kwoguo akorwo kũrĩ mũthenya wa goro thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai no atuĩke mũndũ na Ngai iria ingĩ nĩ kũra ciũragĩra mũndũ ikaiga mũndũ harĩa haraihu nake Ngai agaikara kũraihu thĩinĩ wa theology tugaga Ngai witũ nĩ transcendent na nĩ immanent. Transcendent nĩ kuga kũraihu, immanent nĩ kuga nĩ hakuhĩ. Ngai wĩ kũraihu na wĩ hakuhĩ na nĩwe twĩtaga Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Kwoguo Christmas andũ matikamĩkue na ũhũthũ nĩ tondũ gũtirĩ kuoneka Ngai ũngĩ. Ona arĩa mathathayagio traditionally matiokaga gũkũ andũ maikaraga nĩ ũkũmenya rĩu ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Ngai wao aikaraga kĩrĩma harĩa hatathiagwo kĩrĩma igũrũ etĩkagia aikaraga kĩrĩma igũrũ gĩa Kĩrĩnyaga harĩa igũrũ na nĩyo hĩndĩ ĩyo kũu gũtiagĩthiagwo. Kwoguo gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩrĩoneka ĩngĩtĩkĩra gũikarania hamwe na andũ ta Ngai witũ. Nĩguo na ndagĩka ĩmwe rĩ Jesu ũyũ Hassan kũrĩ andũ moigaga rĩu tũraria rĩu kwaria rĩu nĩguo atĩ arehwo nĩ mũthũngũ ta twire na ndagĩka ĩmwe nĩgetha twambe tũrũge hanini biacara-inĩ tũcoke rĩu thaa igĩrĩ nĩguo tũkwaria mũno Christmas. Ona mũthũngũ nĩ Ngai atwarĩirwo Jesu ndamũĩ ũngĩtara mũthũngũ ũrĩa rĩu wĩkuo ũrĩa warehire ũhoro ta rĩu gwitũ twareheirwo mũthũngũ wa Scotland. Yes. Acio nĩ second generation tondũ Kristo aciarĩirwo kũ Kristo aciarĩirwo Palestine na andũ arĩa mamũiyũkirie marĩ Ayahudi amwe makĩmũrega arĩa angĩ makĩmwĩtĩkĩra. Kwoguo injiri ndĩambĩrĩirie gwa thũngũ, injiri yambĩrĩirie kũrĩ andũ acio a Jews Ayahudi makĩmĩoya makĩmĩthiũrũrũkia nake mũthũngũ amĩigua akĩmĩamũkĩra na nĩamĩamũkĩrire na njĩra nene mũno tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ Europe yothe yarĩ a Christian continent gũtiarĩ wĩtĩkio ũngĩ rũgongo rũu. Ona nĩguo mũthĩ ũyũ tũkĩario nako ũkristiano hihi nĩ ũcokete thĩ kuo gũtirĩ ndini ĩngĩ yahota kũingĩra Europe wega ta ũkristiano. No menye ũkristiano nĩ mũhũrani nginya mĩaka ĩrĩa tũhũthagĩra ũmũthĩ ĩtanĩtio na Kristo. Ta rĩu tũroiga 2025. Yes. 2025 nĩ kuga AD. Yes. AD nĩ kĩratini kuga Anno Domino. The year of our Lord. Lord no nĩ Jesu. Kwoguo nĩ kuonania Jesu nĩwe wathaga thĩ nginya ũmũthĩ arĩa mamwĩtĩkĩtie na arĩa matamwĩtĩkĩtie. Ũngĩthiĩ gwa Ithĩramu ũmorie nĩ mwaka ũrĩkũ mwaka 2025 no kũrĩkia matararĩkia nĩ AD. Ũngĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa matetĩkĩtie Kristo ũmorie nĩ mwaka ũrĩkũ 2025. Kwoguo o ũrĩa kwĩrĩtwo Kristo nĩ agatha thĩ nĩ amethaga kũrĩ arĩa mamwĩtĩkĩtie na arĩa matamwĩtĩkĩtie. Nĩ wega mũno tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Reverend Thego Mũtahi na tondũ rĩu tũrĩ nake nĩ wega we nĩ agũkorwo akĩhunjia nĩ agũkorwo agĩtũhe ndeto ĩno na akĩhunjia mũno makĩria ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Kwoguo nginya we ũtakũhota gũthiĩ harĩa ũthiaga wĩ inoro-inĩ ũmenye wĩ harĩa hagĩrĩire na wĩna mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire wa kanitha. Na nĩ njũĩ nĩ waigua nĩ ũyũ ũhoro wa kanitha na hihi tondũ nakuo no tũrakiuga mothe no maitũ Ngai kũmenyithia gũkũ kwa Inoro FM nĩ ciringi mirioni 1.5 thutha inyatigaria ndagĩka ithano. No gũgĩthiĩ harĩa nĩgetha wĩmenyithanie na Inoro no tũcokerie kĩũria star 236 # na ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ mũthenya wa mwanya nginya harĩ niĩ ngegwĩtĩra. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Biashara Salama. Gitĩra biacara yaku na insurance ĩrĩa ĩkũgitagĩra ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. tukwamukire muthenya wa umuthi na tugikwamukira tuguthie turorete tagana tukoretwo tukura kiumia giki uhoro wigemaine na cervical cancer. Tuna Dr. Home Ngayo, gynecologist akoragwo the Women's Clinic Medical Center Harigo 40 Suits. Dr. Ngayo, thank you. Na nitukwenda turorere HPV vaccine na igiheanwo atia na ukuruhanu wayo na cervical cancer. Tunamenya ati andu amekaga science ma discovered vaccine ya murimu uyu. Human papilloma virus is a very common disease. Common disease makiria muno hale andu amena hinya miaka ino reproductive life. Na umenye makiria muno in the urban setup gukira rural areas. Doko andu mena ikeno nyingi cia gutungana
na ikeno-inĩ icio angĩkorwo andũ matirĩ na ũgitĩri nĩ makũgwatania mũrimũ ũcio ndũgũkorwo atĩ na atumia wiki ona anake maũkuaga tondũ wanyita mwĩrĩ ũikara cells-inĩ ciaku kahinda karaihu ona mĩaka 5 wegakuonia wĩna kĩ wĩna thĩna ũcio nĩ rĩu koguo wĩ mũndũ mũrũme angĩkorwo wĩna mũrimũ ũcio nĩ ũgũtwara kuri andu aria angi na njira yao ya kugwatana na nikio horo wa vaccine ukite tondu angiko tutingemea twina murimu ri tugakithondekerwo ku nigetha tugiririe kuhe andu aria angi murimu twina mithemba iri ithe market umuthi Cervarix nayo yago dosage ithatu mwire ngirire to Gardasil nayo ni 2 doses ndagitari nyingi iria ciendete muno Cervarix tondu ni koragwo na coverage nene tondu HPV ri tora tumioire ni virus nyingi muno etuge 80% ya all HPVs mwiri wa mundu no tari na vaccine ni tumihuraga tahetwa na vaccine yo no ni kuri ige about 18% icio nicio ithukagia mwiri na iria specifically ithukagia kiga kia mutumia kiutureta cervix kireto HPV 16 kana HPV 18 icio nicio turo vaccine ira turari horo ayo igiragiriria ciana citu iria kinyetie miaka 12 miaka 13 14 acio nio muno tutargetete na ni ukuona acio magitugwo that stage makayo vaccine oturatu heanaga cia polio kana cia BCG kana cia ke riu magitira maikabiria ndeto cia kuona na keri kana nake makona ire ture ni mathece to cindano yo nikio thirikari yugaga horo igi 10 years in hau kumahite hau 13 years na toire twoiki makuheo dawe ona nake mutikamatige nyumba ni matwaro tondu ndeto no ri ire tumakiruta murimo uyu kwi matikuta kuri anake aya ugire kari o HPV ni mwanake ni mamikuwa na matiramenya kogo no makana mekata athecho cindano niguo ona mutumia uyu mukuru ni ahikite ena mwana umwe na ciana igire eka pap smear na atwika ni negative dena cancer ucio nake ni tumutaraga athi athecho cindano yo tondu na ena ugitiri even at that stage chikuo in a public hospitals na utrina shanera heana mbeca cia murimu cia vaccine cia ndomathecho na aria mena insurance ta CIC insurance ni njui mena ugitiri na manikavitwo makarero mbeca icio ere ya mbere cindano niguo na ugitiri wa kuigana mutikarekererie ndeto icio ciage kuragirwo na njira yo ikucia hau ni datariria wega no ai fio ngenda mundu othe ager murimu wa cancer tondu twikuo na tuteithia akirigu na namba ya Dr. Homengai muthikiria gikuririkania wa the Women's Clinic Medical Center hari Upper Hill kurigania na Fortis North Vitari ya Kenyatta kungethera 0722514833 namba ya ofici 0733809086 good ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ni ejitago wa boy wa muturi ugima wa mwiri wareherwo ni CIC biashara salama biashara yaku nĩ ĩbatiĩ kũrũgama wega ona ĩthereme. Insurance ya CIC biashara salama ĩragitĩra biashara yaku kumana na ũici, mwaki, na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ ĩrĩhaga gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa ngombo mũhũri wa biashara angĩkoma thibitarĩ kwa ihinda iraya. Tũma SMS na kiugo biashara kũrĩ 22471 ona kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000. Wĩyandĩkithie o rĩu. CIC Group, we keep our word. Yes, riu ni wega ngwire ati muthenya wa muthi ni muthenya wa Christmas na inoro toria ndiratinda ngikwira twina changamkia Krisi. Mutumia wa mbere wa guchangamkiera ni ndamunengere ciringi 100 aumite kuria mwena wa Thaya no Thaya iri Nyeri na ni ng'ombe ya gutuagira mahuti kana guikagiria mahuti. Riu hi wahota gwikorwo ni we kwamukira cia keri no undu uria ndirenda muno ni 1.5 million na ici ni nie ngwitanira njoke njerere muhotani thie ngari thiguku gwake ni undu wa Krisi. Na hari korwo wa korwo ri Murang'a kana Nyeri kana ona Ikuru kana kuria kungi kabane magwo ni guka na hari korwo wa korwo ri guku Nairobi muhia wa Maina agituthomera mohoro nguririkanie ati ha hatiroka kwihithanira hatiroka undu ungi ndiretanira 1.5 million bururi wothe wa Kenya ukiguaga star
236 star 2 hash rumirira mitaratara ati ndauga atia star 236 star 2 hash rumirira mitaratara maya mangi namo makoro makirehe Inoro mogene mutare Inoro Oroshine Roshine rwega mutheo wa Christmas ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wotugi no tana Inoro FM jitekeria ngomenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanirira namo ithaini riri tukiambiriria kuria mwena wa Naikuru na onjoria aria mendagia nyama kuria taunini ya Warubaga gicigo-ini mbunge kia Moro marauga thoguri yao bushiri-ini ndina gacira toria maratanyaga mambura-ini maya ma thiguku gukiringithanio na miaka mihituku makiaria na Inoro Rucini moigite aguri aingi maragweta ngarama iguru ya muturire na wagi wa mbeca ta muhinga uria umahatiriirie muno maraneirie na mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna nake agatuhaririria uhoro uyu thiguku ya gukungwira guciarwo kwa muhonokia Yesu ya Christmas ikoragwo iri na mihango miingi ma aria Kenya na makiria a Kristiano mamikungwagira na njira citiganite amwe makirianira na angi makigayana na aria ahinyiririku na riri aingi marakungwira thiguku ino na andu a family ciao ni hindi biashara ya nyama onayo inyitithitio thinga aria tugomanite na thinji na endia a nyama githinjiro-ini kia Elbagon na haha magatariria uria biashara ya nyama itari ihinda-ini riri biashara ti njega muno mwaka uyu kutamya keri ingi ni thikite muno tondu andu matina mbeca uria kwagiriire andu mena tumathina tuingi muno makiria no ningi no turageria o kahora no twenderia andu nyama guku githinjiro kia Elbagon niko turarutira ona gutuika biashara ni thiite thi kidogo titoria irakoretwo hau mbere tukiringithania na mwaka ucio ucokete thutha athinji na endia maugite ona thengia wa gukorwo na wingi wa andu thogora wa muturire ni uhatiriirie aingi na gutuma namba ya aguri inyihe makiringithania na miaka mihituku uchumi witu nduroko uria kwagiriire uguo uchumi ni ugwite kidogo na ti mwega muno makiria ona gutuika ciana no cinoga kuria kiria twina kio mwaka uyu ni irio nyingi muno makiria twina irio nyingi no mbeca mihuko ni twagite na riu twagite mbeca mihuko ni tukuna bururi witu uturore wega turona bururi witu andu tikaru wega ki muhuko na no turagitanya kuria thiguku na njira njega uguo guku ni tumathinjire mburi ng'ombe ona thenge aria matariaga mburi ng'ondu ciothe twina cio guku maugite mari na mwihoko mwaka ukite wa 2026 ni ukumagirira na wonjoria wao ugacire makiria kuona mwaka uyu ni urarituheire aingi tukura mwaka uyu ungi bururi uyu witu utuhe maundu mega na uturore muno makiria na mawira makorwo me mega muno makiria tondu mawira maria mego kugithinjiro ma mburi ti nyingi muno ng'ombe ti nyingi muno mawira ti maingi muno maundu mahana uguo no riu twarora wega muno makiria tukona ati uchumi witu nduroko uria kwagiriire handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru tukimwendithiria thiguku njega ya Christmas ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna ede na kuria mwena wa flyover magumuki na gofu ene bushire maraiga biashara ciao kana biashara ya kuhihia nyama ni hindi kahua kao ke ruhite moigite wingi wa andu aria maraumagara guthie kunyitanira na endu ao micini ede no ya Christmas ni kumongereire aguri na gikiro kinene mwandiki witu Simon Igurene aratariria tauni ya flyover Kinangofu Nyandarua yoikaine muno kumana na wendia wa mboga na matunda o hamwe na heho nene iria ikoragwo kuo no indi riu ni igite na igweta rero hindi-ini ya mambura ma thiguku kumana na wendia wa nyama cia njino
tũrutaga wĩra ha fly over na nĩ tũcinaga choma na tũkaendia fry, hena ĩngĩ ĩtagwo kunika, hena ĩngĩ ĩtagwo shemusha. Ũgakora nĩ tũracina ngũkũ na ũgakora customer nĩ iroka na njĩra njega mũno, mũndũ agakorwo nĩ arakĩona kĩndũ ti kũru mũno ta ũrĩa kũrarĩ kabere, ona gũtuĩka ti ta mwaka ũcio ũngĩ. Nyama ici nĩ cia mbũri iria cigũragwo ũkabi-inĩ na ciendetwo mũno nĩ gũkorwo citarĩ hĩnju, ona gũtuĩka mũhĩhĩria wacio ũbataraga mũndũ ũrĩ na ũmenyo wa mwanya. O nyama yendaga kamwaki gatueku wega biũ nĩgetha gatigakenunge ndogo. Thiri ya wĩra gũtirĩ mũndũ ũtarĩ customer ciake, tondũ ona mũno customer nĩ ekũhũra thimũ agagĩthondekerwo kĩndũ agakora gĩ tayarĩ wega. Na thigũkũ ihinda rĩrĩ nĩ tũrona nĩ cenjetie, tondũ ti rĩrĩ ageni marakoragwo mekuo kwa wĩingĩ. No ũndũ ũrĩa tũrathiĩ tũcenjetie fry ĩno itũ-rĩ nĩ atĩ tũtiraguthũkĩra customer ta kũrĩa Kikopi. Ithuĩ rĩu customer kũringana na service iria tũraruta haha-rĩ nĩyo marerehe. Mbũri iria ciendagia gũkũ-rĩ tũrutaga kũrĩa Maathai-inĩ, tondũ nĩ mokaga magakora kĩndũ gĩtarĩ kwao na makora gĩthondeketwo wega. No nginya ũrore mbũri quality, tondũ ndũngĩkĩgĩra ningĩ hĩnju, ciahĩnja ningĩ ona waruga ona ũgererie kũ ndĩkoragwo na taste. Andũ mendaga kanyama kanoru wega, kĩndũ kĩthaka, haraihu nĩ arona nĩ kĩragucĩrĩria maitho, display bata mũno. Thengi ya gũkorwo kũrĩ na mbucĩrĩ nyingĩ mwena wa flyover, mũgarũ na kũndũ kũngĩ ta Kikope kũrĩa endia magucanagĩria agũri, gũkũ agũri nĩo merehaga magucĩrĩirio nĩ mũcingo wa nyama kũringana na mũhĩhĩrio na ikĩro cia ũtheru rĩenderio-inĩ. Thiri ya kũ-maintain customer nĩ kwĩhokeka na kũruta wĩra mwega, ongorwo nĩ gũthima ũramũthimĩra kiro agakora nĩ kiro. Ũguo harĩ nĩ tuonaga hehega, ona gũkorwo rĩu ti hega ta ũrĩa twarĩ harĩa kĩanda, twĩ hakuhĩ na barabara ningĩ nĩ gĩtũteithagia. Athii arĩa makoretwo makĩrũgama kũrĩa nyama maugĩte nĩ mũtugo wao gwĩka ũguo makinya mwena wa flyover, kuona no hinya mũndũ gwĩtigithia nyama cia njino. Twendete mũno tondũ harugagwo nyama njega, wenda gacoma haha haringana na mũrugĩre. Kaburai ona ngũkũ cia kienyeji no ndĩaga, nĩnjiguaga wĩ welcome kũmenya ngiumagara ũguo nĩ ndĩrĩona haha ngĩirwo irio. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ndagĩka nĩ mũgwanja ihetũkĩte thutha wa thaa igĩrĩ rũcinĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia piga star 519 star 44 hash au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Ori andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Mweri wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park,
ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suku Akif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha, Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Thaigĩrĩ na ndagĩka kenda, maũndũ marĩa mega rĩu nĩmo ngũkorwo ngĩkwĩra mahinda-inĩ maya. Na ũndũ ũmwe mwega ngwanjia naguo nĩ atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũcera handũ, rĩngĩ ũrenda kuga nĩ thigũkũ ngũthiĩ na gũkũ Western Kenya, nĩ thigũkũ ngũthiĩ na gũkũ Naivasha, nĩ thigũkũ ngũthiĩ na gũkũ Mombasa, nĩ thigũkũ ngũthiĩ Qatar, ngũthiĩ Dubai, nĩ thigũkũ ngũthiĩ nginya Zanzibar, ndũkebangĩre rũgendo. Kũrĩ andũ mangĩkũbangĩra rũgendo na ndora nĩ moyo ũrĩa icenjagio, mbeca cia nakũu no makwĩre irio ũngĩkorwo wĩ nacio, na andũ aya meitaga View Travel. Kukinyira View Travel ni 0703254254 0703254254 na ni undu wa gukuo ni ngari njega. Wewe hari uri urenda gwitia taxi ukwihoka taxi ira ingikwira ikoragwe iri njega muno makiria itagwo WeGo. Ni undu waku wewe na ngari na no wende kumiandikithia, na ni undu waku urenda guthie tari hindi ya thiguku, WeGo kumakinyira na kugerera wambe uingire haria Play Store kana App Store. Kuma hau riu wakorwo download app yo yao ni ugukorwo ukimakinyira na hingo ciothe maundu ni marikoragwo mega. Ati ni mweri 25 na ndurihitwo na wina muruti wa wira wa thirikari, na ringi ni urona biu thiguku ni uramibatara umuthi, ndukamake ona ndurendwo maundu manene, ndukayurie maratathi. Kwina MyMobi ni ria tugaga MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Oya thimu yaku hinye *531# urumirire mitaratara ringi ngombo wahota gukorwo ukimikinyira. Riu ri ni Christmas na ni muthenya wa muthi, na ni urendwo kuingira nduka, ni urendwo kuingira thiini wa supermarket. Ene supermarket iri kungigura indo no gure na thogora mwega, ukundu taratengerio, kundu gukorwo nginya ukinyita, ringi ni ukorwo kiamukira nginya kindu gigwitwo draw fulani wagura indo ukorwo kiamukira ugithikira thiini wa draw na wihotanire kindu. Guku ni Naivas mena kiria gitagwo Naivas Kikwetu promo. No ni kuga ati thiini wa matuka ma Naivas gutiri kindu gutari, ni indo irio guraga kana ni matunda kana ni nyama kana ni irio hiu, ciothe ni ugucikora nduka-ini ya Naivas. Koguo waingira Naivas gutiri kindu kwaga, na iguru ri oguo wahuthira loyalty card kugura Naivas ni ugukorwo ugiteithika muno, tondu ni ukuingira thiini wa draw na wahota kwihotanira ngari, fikifiki, wahota kwihotanira fridge, TV na cookers na indo ingi nyingi. Ona neo hari ngukwira akorwo ikihotanirwo muthenya o hari nduka ya Naivas. Koguo ri wathie kugura ndutigirire wathie kugura nduka-ini ya Naivas. Na mahinda-ini maya mathi guku ni kuri andu mari ukora muru muno makiria, naya makuhuragira thimu ringi ona magakorwo hari maundu mangi mareka magakuhiuria mbia. Riu ri ndenda ukwira uikare wi makini muno, na njira nguhi ndenda ukwira ukachojo nigetha ndugakorwo ukithiorwo ni mundu. Wa mbere mungikahurirwo thimu ni mundu, kiugo akugwetere kiugo pini tu, ringi ni munaria ati ni arenda gwika atia anga wahota na anga gwathia atia, agwete kiugo pini. Horia thimu yo no rikanie no horo ucio, ndukanetikire mundu wa gweta kiugo pini. Ugikorwo ni uri gakandi gaka gakoragwo kari gakuruta mbia, ni hakoragwo tutemwa tutatu tukoragwo twi hau, tu natuo ndukananengere mundu. ATM yaku ndukananengere mundu. Ona no uthii uguo uigue mugithii uguo uigue mundu akwira nga hari kindu mararora ATM-ini, ucio ni muici. ATM yaku no tanga civil, ndukananengere mundu. Ni wega thii ngikwiraga hindi no ya thiguku kachojo. Gitumi ni tondu ona ni mabengi mothe manyitanite metagwo Kenya Bankers Association ni marakwira kwina thina muno wokora, no korwo uyu ri ni mundu uragwitira agikuhiuria. Na njira nguhi undu wa mbere ndukanagwetera kiugo pini ni mundu handu hothe ndagikoro yothe, ona ungigathie bengi thiini kiugo pini ni thiri yaku, ukigura kindu kiugo pini ni thimu yaku. Kachojo nigetha maundu maku matikana korwo makihingicana hindi no ugukorwo utari mwire. Ni wega ngumenyithie mugi ni mwire Kachojo nigetha maundu maku matigakorwo makihingicana.
ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Iha ni wega gucokereria ati watua guthie hindi no ya thiguku gukigura kiri urenda gukorwo kigura tigirira waingira nduka ya Naivas ni tondu aya mena indo ciothe na ningi Naivas no marakorwo magikuhe indo itiganite ukiingirio thiini wa draw no ni wagura indo kwao. Ni kuri kindu gitagwo loyalty card. Loyalty card ni koragwo igiguteithia tondu wikagira bia thiini wa kandi ino na wekira thiini wa kandi ino bia igakorwo riu ni uriguraga nayo no utume mundu agure nayo ciathira ukongerera ingi ungihuthira kandi ino no gukiri na njoherera urikoragwo ukigweta. Naivas ni marakumenyithia mena honge nyingi muno we witatu city kuria Gacie, Magadi, Mihang'o nginya kuria mwena wa Athi River no kuri na honge no na kwanyu ni kuri naruo. Koguo ri ihinda riri athiguku ri Naivas ni moe kiria kibataranagia muno na mena indo ciothe tigira ni waingira nduka-ini ciao no gure kiria kirabatarania hindi ya thiguku. Ni wega ningi ngwire ka chojo uyu ni undu wa bata muno na wa mwanya muno ndugetikire guthiorwo. Kenya Bankers Association ni marakwira hatari nganja uikare wi chojo tondu muno makiria ungikorwo na kindu ta thimu tigirira ni wa mihinga na ni wa log out haria account ini yaku ya bengi. Ungikorwo ni kuri tu app tukoragwo kuo na kuri andu matarogaga out tigirira ni wa log out undu utangihiurio tondu utarogete out thimu ino yaku ni hingure na thimu yaku ndukameigage handu oro uguo. Ningi ungikahurirwo thimu wandikirwo email kana maundu ma muthemba ucio bengi ciothe ni irakwira atiriri gutiri hindi bengi gakuhurira igwete kiugo pini ni ukuhurirwo wirwo wi mwega mutungatiri wi mwega mutangathi wi mwega ni tunyumite bengi na thikiriria rugano ru tondu no nganirwa ma no haria hagwetwo pini korwo kirikania no horo ucio no rikanie naguo biu tondu wahota gukorwo ni kuhiurio rahiurio na njira nguhi ka chojo na nginya haha ha ATM hari tutemwa tutatu tukoragwo ho tigirira tutemwa tu gutire undu gugoka utigirire ati hari mundu watumenya ungiatuika ni urariha na kandi ya bengi oro yothe tondu bengi kiri nyingi ha ni wega ngumenyithie tigirira pini ni wewe ikirira na we ikirira maundu maku ni magukorwo makiri mahuthu thaa igiri na ndagika 19 riu tugukorwo na mutungatiri Reverend Thegwa Mutahi kuma riu ni guthii uguo nginya thaa 3 na hangituika hari handu ha kwenda tukirie no tukirie riu akioya ri ni wega ngumenyithia ati nie to ria ngwirire ngugwitira ciringi milioni 1.5 cia thiguku. Koguo ri hindi yo riu ni thutha wa ithaa rimwe na ndagika ta 30 uguo kana less ndirenda ungikorwo ni urona biu thiguku yaku Chris no yagirire wina milioni 1.5 Reverend Thegwa Mutahi agithi na mbere ya thimu yaku uhinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Reverend riu niwe twi nawe moderator ni wega. Yes ne origijere thikiriria Merry Christmas muririkana gitumi gia gukorwo na Christmas ni muhonokia Jesu onako kwe maundu maingi tungika tutikage na mahinda ma kuririkana ucio wa tuhonokirie uria okire agituika mundu na toria ngugite haria kiambiriria ti kawaida Ngai gutuika mundu niguo mawitikio maingi Ngai akoe kuraihu muno nekio ona andu nginya mageicoia thanamu
yes nigetha mone ngai ta makuhiriirie no uyu witu tutibatara kumuikihiria thanamu tondu agiukire na agikara hamwe na ithuĩ yes na andu makimuhutia na makimukuhiriria koguo tutikibatara guthondeka kindu gikuhana ta ngai tondu twanamuona eguku gwitu ni undu wa guo ri andu ni makenere Christmas no maririkane gitumi gia ukona Christmas ni kiriku yes thank you riu wona mucwe uri ungi tungienda kuga ni ati Christmas ni thiete giteaga gitumi kiayo na undu umwe utumite ni ati ni twikite commercialized igatuika ihinda ria biashara nene muno andu nao makariganirwo ati uria wamirehire ndamirehire ki biashara amirehire atagetete andu a kawaida tondu riria araika moimire iguru mareheire arithia mburi na arithia mburi otoria mangiko mahana umuthiri ti andu makire iguru muno ni andu a kawaida niguo koguo uhoro ucio wakinyeirio mundu wa kawaida uria uretagwo kahinda kangi hasara no areheirwo uhoro ucio wa kuma ku uthamaki-ini wa Ngai uthamaki wa Ngai wi muhiu wareheirwo mundu wa kawaida akirwo muhonokia ni okite na andu acio makiumagara na magikora muhonokia na muciare muhonokia tondu aciarwo ri aciarirwo ku aciarirwo kundu gutari gitio tondu aciarirwo kuria muharati-ini maundu macio mothe maratuonia ati uhonokio na muhonokia witu ndari hindi okire nigetha arituhie maundu o Kristiano no honokio ti maundu magiru gukorwo me complicated ni maundu magiru gukorwo within reach ati guoko gwaku gwatamburuka uguo no wakinyira uhonokio no riu ri mwene turituhagia uhoro uhonokio muno na korwo ni uria wandikite ukirikaniro-ini ni uhoro muhuthu muno muhonokia witu Jesu Kristo okire akihuthia uhoro muno agatembeaga kuu agita andu a kawaida muno matuike arutwo ake ndaceririe andu aria hihi mangiarutirwo mari iguru muno athire ningi oku iria-ini ria Galili agicaria hasara ciari kuu niguo agicira numirira-ini ngamutu ategi andu akiumana nacio thutha agicinora agicihagaria nginya igituika andu mangihokeka riria acokire akiambata acio ni oru makinyirie ndumiriri kuri ithuĩ yes koguo na njira nguhi uhoro uronania o Kristiano nduri hindi warituhitio no matuko maya turi o Kristiano ni turituhitie muno tukawikira undithi muingi muno tukaurituhia muno ati andu makaigatuika a Kristiano ni turamerera maundu matangihoteka na makiria ithuĩ kiranje ithuĩ riu tukiri utungata-ini ni twendaga kurituhia uhoro uyu muno nigetha mundu uria wi haria wa kawaida one ni uhoro muritu muno agigatuika mu Kristiano no nginya arutirwo giki na arutirwo kiria kingi ukahana utogo uria wari kuo tondu mundu mugo uria warutagira andu magongona mundu mugo ndangĩendire amenye uria wikaga niguo ahithaga maundu make muno agaikia mbogo ciake agacoka agacikia ringi akaria iundu itaramenyeka agagwitia giki na kiria kingi uhoro ucio ukarituhio muno nigetha we mwene witigire ari mystery ari nene muno niguo ona ithuĩ rimwe kanitha-ini ni twikorete tugika uguo tukirituhia uhoro wa Ngai no uria waurehire ari Ngai no wagirwo ni kuurituhia ni kuuthia uhuthirie ona rugendo rwake rwarika-ri ambeirwo muti iguru muti wa kawaida niguo ambeirwo Kristo arikia gutuika na mutharaba-ini ri athikirwo kaburi kene ona ndari na gake ndeguriire kanyamu muhuro wa riua ririkano nä rä arä gå kå thä kwä ndä abataragwo arä he igoti akera arutwo ake mathiä iria-inä matege kä å ngå yå atä hau thä inä nä ho mekå ruta kä ndå tondå we må huko ndarä kä ndå niguo å karirikana atä ona nä arorio nä wega kå rä haga igoti akoria må ndå å rä a wamå ria tarehe ciringi ä rä a wä nayo nä kuonania we ndarä nayo må huko koguo ä tiria må ndå å cio å ngä akä må ria mbica ä no ä hana yao nä ya gaitharä indo ici nä cia gaitharä må rä hagei nacio cia Ngai må rä hage Ngai owe mwene rä rä abatara kå hå ria kä rä ndä ekaga atä a oragia no wä na kä ndå haha tondå we ndarä na ciake ndathiaga supermarket akarehe indo na tirori agoka akahånia andå oragia gå kå nä kä gä kuo akä he kamwana ke haha kena mä gate ä tano na ciå ngå yå igä rä akoiga nä ithi irehwo agagä cirathima ikahånia andå koguo maundu ma Kristiano mwene witikio uyu Jesu Kristo ndari hindi amarituhithia magituika maundu complicated matangikinyirika no we na nie ni tutuite o Kristiano ndu muritu muno tariu mbeca iria iguthukio ihinda riri andu magithie haha na haria hangi na hiyo na matiyo mwene no andu magikire nginya mathire-ini nikio wiguaga gwakinya Januari andu makoya kwina njaa njigua gitwo njaa Januari ni undu uria andu mahuthirite indo ciao igathira koguo ri ti uru gugikungwira tutirareka andu makungwire no mutigakungwire muriganirwo ati uria warehire Christmas ari muhuthu muno
uhoro-ini wake mwikira wake wa maundu ari muhuthu muno na nie ndagukinyira andu a mithemba yothe tondu ngirora nginya witikio-ini wa ukristiano arathi akora andu maregetwo muno metagwo andu marwarite mangu akamarehe uthamaki-ini atumia hindi iyo ya tene matiari handu uthamaki-ini wa Ngai Ayahudi ni maikitie atumia haraihu muno no Jesu uthamaki-ini wake ni turona atumia makuhiriirie utungata-ini wake ukaririkana ati ona hindi iria arikirie kuriuka andu a mbere ya bamenyire Jesu ni ariuka mari atumia na arume magioka magikora kweli uria merirwo ni atumia ni kuhanire ririkana mutumia Musamaria Jesu we mwene agia na ihinda ria nake amwariria nginya mutumia atuika muinjiristi acoka na kwambia kwira andu oi ukai muone mundu wanjira maundu makwa mothe na andu akuu makiambia gwitikia ni undu woguo ri ukristiano na mwene witikio uyu ni akoretwo ahuthitio horo na njira nene muno nigetha akinyire o mundu ni ona nginya ciana ikirehwo kuri we arutwo makoiga ihe uthamaki no adortonire niguo ciana ici icokio naku Yesu akara kamera reke ciana ciuke kuri ni amutiga gucigiria agaciamukira moko-ini make agacirathima riu ri andu aria mari anduriri nao ri ni urona nao no marehe uthamaki-ini na mari amene muno ni Ayahudi ni undu woguo ri o kristiano niguo witikio ria muhuthu muno yes uria we nani ungikira thiini waguo ndurabatara umenye maundu manene muno nigetha utuike mukristiano ndurabatara wikarange mundu ati nigetha utuike mukristiano urabatara gwitikia Kristo no umubure no atuika mukristiano koguo ngagithaitha andu hindi no turakungwira Christmas yes mutigatuike ni hindi ri murituhirie maundu muno ni hindi family ithukangire tondu Christmas ya mbere ni family ciokire hamwe tondu ni muthuri gwitwo Yusufu na Mariamu nio maheirwo kana na Yusufu ni akimenyete uria uhoro wathiete na agituika gwitikira na riu ni tukirira athuri aingi mataretikira ciana tondu ni irakirwo ni cia hau na hau mutikarege ciana tutirakiuga andu makigera waganui no turoiga atiriri ciana cia giuka ri tucirere na twitikire ati ciana cia Ngai toguo Yusufu ni anyamarikire muno ndo wa mwana ucio mwana ucio na ndakiri wake ri agitumire agatoro Misiri agathi bakorera Misiri tondu niguo agitukire ciana cia ngenge ni iroragwo ni Herode uguo Yusufu akiwa mutumia na family magithie makiorira Misiri ona ngari go tondu Yusufu ari seremara ri riu ni acokire guthie kuruta wira wake kuga thire koguo ni anyamarikire muno niguo ni undu woguo o Kristiano it's not a complicated religion yes ni undu muhuthu muno tondu wahuthirwo ni muhonokia Jesu Kristo amen ni ndakena muno na riu ha kanitha-ini ri mutiragituhiria muno ni undu wa mafomu tutura tuyuragia ngamataithi na muhothi na andu na ringi tutiri uhoro wa mani ucio ati ona ithu ni turituhagia na nikio ndoiga o dini ni uthukitie o Kristiano yes twagirirwo akorwo ni tondu kanitha no nginya ukirani na mbia no tugerie na njira ciothe wa mbere mbeca icio ihuthirwo na njira iria yagiriire tondu ngui nyingi uraigua kanitha-ini mucwe ciukaga ni tondu kuri andu marenda kuhuthira na mbeca na njira iria itagiriire na koguo mangimenya ni mekumurikwo ni marutaga bunjo muno nie ni njemanitie na moritu ta macio wahutio horo wa mbia ukona andu ni marehe bunjo muno tondu ni wahutia kiria gitekwendaga kuhutio yes koguo uhoro wa manithu no turarituhiria andu tondu no ukorwo na budget ici imwe tuthondekaga tukanengera a Kristiano macangiriri ni ingire nini muno gukira uria ikoragwo umuthi kanitha ndungithie na mbere utari na mbeca twitikire tondu tuona na Jesu we mwene ri akiruta ministry yake ri ni aina treasurer wetagwo Judas tiga ni undu onake agikunyaga gaciringi haha na karia kangiri no ni ari treasurer koguo ministry ndingikirani itari mbeca kiria kiagirire nigetha tutigakirituhirie a Kristiano ri tutigagike ningi maundu ma uhuthiri mbeca uru uitagi mwionanio tondu tuonete mionanio teo makanitha-ini mundu agicaria maundu maria mangituma agithie hari andu mamake ito ria tongoria bururi mokaga tukaiga wa no na nduthi icio we no na ndege iyo no uri hubete a Kristiano magitikia gutukia muhonokia ona moritu maya mararitugira acirika itu mabeca nyingi turetia haha matanarehe icio ningi tukongerera igoti ringi ningi matanaruta icio ningi tugetie iria ingi uhoro wa mani ati mu Kristiano Kristo ria warihire u Kristiano ari muhuthu muno na toguo ndagweta ndora ministry yake kuma guciarwo aciarirwo ku aciarirwo kiugo kia ng'ombe kuma hau ri aria moka kumuona nio moka kurehe indo we ndoima na indo ciake ciarehwo ni andu aria ogia njata ciarehwo ni arithia mburi kuma hau ri muturire wake wothe ri ni muturire muhuthu muno ministry yake ari huthu muno tondu ni ona ni athia kuria iria-ini agakora marikabu
akera mwene njitikiria iyo ni egutwika dias yake hau he gwikira platform yake ya kuhunjiria andu akoro ni guthondeka andu ni muno na arahuthira indo huthu muno akahuthira kiugo kana agatukania tiri akahonia mundu maundu macio na ikoti mutungihota gwika umuthiri ni a demonstration ya ati o Kristiano wagiru gukorwo muhuthu muno wagiru gukorwo ugikinyira ngoro cia andu no riu ni mweti ngoro cia andu mucio tukorwo tugikinyira tukorwo tukiorota maundu mangi ma kwenda gwitugiria kwinenehia ati ni biashara turahura na turahutha biashara imwe rimwe tu o tugithukagia o tugitharaga o tugitunyanaga ati ni biashara turahura koguo waiguo na kaingi bara iria uigua kanitha-ini ti kiugo giko gikiruirwo ti uhunjio korogwo kiruirwo ti mission na evangelism giko kiruirwo yes ni kiondo gitumaga andu maikanie ndono wakiona muhonokia witu uhoro wa indo cia muhuro wa riua ndari hindi acinenehirie no cio niguo rutani uria atutigeire na ni kuri andu nginya mari abata muno metagwa Mahatma Gandhi na Mahatma Gandhi ona tare mu Kristiano ri oigaga ndari ona morutani mange magoro tama Jesu we mwene na ndari wa witikio cio no tondu ni amathomete na akamaigua oigaga haya ndie ndathomba maundu maria me witikio ni wa Kristiano andu aya o Kristiano wagoro muno na ni eragwo hindi oigithia atiriri I love Christ but I hate Christians ati thie njenere Kristo no wa Kristiano dimete tondu ni marega gutwika ta Kristo wa wakiri mundu muhuthu agithomithagia maundu mangikika atakiritu hagi horo na niwe oimete kuria kwa bata muno no yatuite mundu wa kawaida koguo ingihoya ithu turi witikio-ini tugie twikire mucamo wa Kristiano thiini wa witikio na tumenye ati witikio witu ndwitikirikite handu hamwe tari ungithie uithiramu-ini uthome Korani yao ungimaka muno tondu ugukora Jesu agwetetwo maita 25 thiini wa Korani ona Muhammad yo mwene Korani agwetetwo maita mana Korani-ini no Jesu agwetetwo maita 25 thiini wa Korani gukagwetwo cia mekire iria itari imwe kirikaniro-ini no cio thiini wa Korani na ngetikia no okone cio tondu riri ona Johana akirikia thiini wa injili yake igite atiriri ti maundu maria Kristo ekire mothe korwo mandikwo matingiyura bukui iria ingĩigwo gũkũ mũhuro wa riũa koguo no kũhoteke maũndũ mamwe Kristo agwetire macio Johana aroiga matandĩkirwo rĩ nĩmo macio me Korani-inĩ tondũ Kristo wa Korani rĩ e maũndũ ekaga ma magegania na ndarĩ handũ acukĩtwo akorwo nĩ nyina Mariamu thĩinĩ wa Korani agwete no mũtumia ũrĩa mũgwete thĩinĩ wa Korani akagwetwo ta mũtumia wa goro mutumia ari muthingu akarehwo uhoro wake ukagwetwo maundu maingi muno thiini wa Korani ni undu woguo uhorokio na ukristiano ti wa bari itu ya kristiano iki yes ni munene gutukira ngiambiriria ngwirire atiriri utare riu twi mwaka uriku 2025 kodi ni wagweta wega ngiriga 2025 AD AD ni kuga no domino kiratini gya kuga year of our Lord koguo ni kuonania thi othe haria aruma tondu ehuthagira kalenda iyo ihuthagira kalenda ya Kristo na ni undu woguo ukristiano ni witikirikite na njira nene muno na koguo ni twagirwo kumenyera na kuugitira na makiria gucoka kihumo kia muhonokia witu ri agenda yake yari iriku ni wega muno tugicokereria na Reverend no ni mundu urikeirie kiugo muno ni tukuhutia handu atari andu aingi mangigweta muini umwe rainire arawiga kanitha gutire ngai ageretie gwetha ngai kanitha-ini akaona kanitha tikuo ngai ari ngoro-ini ni agututaurira haha tukirikia gucokereria Murimi Agrimix Nutrition Limited ni makureheria irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Concentrate New Science nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ watara umithio kumana na ũrĩmi waku wa mahiũ wa ngũkũ cia matumbĩ na nyama ngũrũwe ona kana ng'ombe cia iria. Agrimix Nutrition Limited nĩ amwe a arĩa mehoketwo mũno gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa na mateithagĩrĩria mũrĩmi na athondeki a irio cia mahiũ harĩ gũthondeka irio cina nutrition cia gĩkĩro kĩa igũrũ ikahe mahiũ immunity njiganu magakũra na ihenya iria rĩkongerereka na ngũkũ ciaku ikarekia matumbĩ manene. Oho Agrimix Nutrition Limited mena indo cia guthondeka irio cia mahiũ iria nĩ hamwe na maize bran, sunflower cake, wheat bran, mbegũ cia cotton, limestone hamwe na nutritionists arĩa marutithanagia wĩra kwa hakuhĩ na arĩmi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0745 222 999 kana 0741 230 047. The
Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Hii ni ũtingiarĩirwo nĩ mĩonere ya mbeca. Amũkĩra ngombo kũgerera flexible mobile loans na ihenya makĩria kũgerera KCB mobile app ona kana hũre *522#. Hatirĩ kũihũria fomu ona kana stress. Nĩ na ihenya makĩria. KCB, for people for better. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro maria turaguthagathagira metha-inĩ itu ya mohoro mahinda-inĩ maya nĩ atĩ etĩkia kũgomana makanitha-inĩ makĩamũkĩra thigũkũ ya Christmas rĩrĩa angĩ nao moima nyũmba-inĩ cia ikeno. Atongoria makanitha kũria Kenya magĩe na mwĩhoko mambura-inĩ maya ma thigũkũ na andũ 11 gũikio ngono magĩkuruhanio na njũragano cia ũnyamũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. Mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 24 gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Rĩu ciatigara ndagĩka 23 nĩgetha ikorwo ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ, na haha nĩho ndĩrenda gũkũmenyithia maũndũ marĩa ngwĩrire gũkũmenyithia tu oro maũndũ marĩa mega, na ndakwĩra wega atĩ ũndũ ũmwe mwega nĩ atĩ nĩ kũrĩ supermarket ũngĩthiĩ rĩngĩ waga indo imwe ta rĩu hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, no ũngĩhĩtia ũingĩre supermarket ĩgwĩtwo Naivas. Nĩ maramenya nĩ hĩndĩ ya thigũkũ, nĩ maramenya thigũkũ nĩ hĩndĩ ya familia yakwa kũnyitanĩra na family, na thigũkũ nĩ makoragwo makĩmenya andũ nĩ mabataraga indo nyingĩ. Kwoguo watonya thĩinĩ wa supermarket ya Naivas gũtirĩ kĩndũ orona kĩ ũkwaga. Hihi wahota gũkorwo nĩ ũrenda mĩgate na keki icio kwanja marugagĩra kũu, wahota gũkorwo nĩ ũrenda indo cia nyũmba, wahota gũkorwo nĩ ũrenda nginya mĩrĩngĩti na mĩkondoro, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thĩinĩ wa shelf ciao. Rĩu rĩ nĩkĩ ũrenda kũgũra gĩ thĩinĩ wa Naivas supermarket, na nĩkĩo marakwĩra thigũkũ hingo ciothe makoragwo makĩmĩka Naivas Kikwetu na njĩra nguhĩ kĩndũ gĩothe kĩa ũrenda thigũkũ. Honge ingĩ nyingĩ nĩ kũrĩ na rũhonge rwa kũrĩa mwena wa Tatu City Gaciĩ, ici nĩ iria Njerũ Magadi, Mĩhang'o na nginya Athi River. Na ũngĩtũmĩra kĩndũ gĩtagwo loyalty card. Loyalty card nĩ kandi ĩrĩa ũkoragwo nayo, na kandi ĩno ũgathiĩ ũkamĩkĩra mbia atĩ wagũra noho ikũrutwo. Yani nĩ ATM ya kũgũra thĩinĩ wa supermarket. Maũndũ maku mothe nĩ magũkorwo me mahũthũ, na ihinda rĩrĩa Christmas ngakwĩra watu kũingĩra thĩinĩ wa supermarket, ingĩra supermarket ĩtagwo Naivas. Rĩu ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ kũgĩte no kora mũru mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na rũhonge kana andũ meĩtaga Kenya Bankers Association. Aya nĩ mabengi mothe manyitanĩte, nĩ marenda gũkwĩra ka chonjo tondũ hena thĩna. Ka chonjo marakwĩra atĩrĩrĩ, kana ũhoro ũrathiĩ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ hĩndĩ ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ akwĩre atĩ arakũhũrĩra kuma kũrĩ bengi yaku. Nĩ tuge ũigaga mbia na bengi ĩno kana ĩno kana ĩno ĩngĩ,
ni agũkwĩra rĩu tũrenda kuona kana ona wandĩkĩrwo email kana ona message agathĩna rĩu bengi ĩno yaku rĩ ũkĩrĩ na mbia no hena thĩna pini yaku tarehe nĩgetha waigua kiugo pini ũngĩkahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ agwete kiugo pini either no kana no ndũkanende rega pini nĩyo we pini nĩyo mbia ciaku korwo ũkĩrĩkania na ũhoro ũcio ona ndũkanetĩkĩre ningĩ gũkorwo atĩ nĩ watũmĩrwo ũngĩkorwo na ka message kandĩkĩtwo send to this number ũmenye most likely nĩ mũici na tondũ mũtikiuma handũ mũgũkĩaragia rĩ ũcio ũmenye nĩ mũici na njĩra nguhĩ nĩ wega gũkoragwo kĩhũga mũno na rĩrĩa ũratũmĩra nginya ATM yaku ndũkanetĩkĩre mũndũ ũngĩ agwĩkĩrĩre pini kiugo haha nĩ pini na ona ũngĩkahũrĩrwo thimũ nĩ thukuru wĩrwo atĩ mwana waku arendwo kuma thukuru ũtũme mbia rĩngĩ kuma handũ ndũkanetĩkĩre hũrĩra thukuru thimũ na njĩra nguhĩ mĩkora nĩ mĩingĩ mũno ngagĩkwĩra ka chonjo rĩu ciatigara ndagĩka 19 nĩgetha cikorwo ikĩhanda thaa ithatũ na haha nĩho ndĩrenda rĩu gũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na moderator wa kanitha wa PCEA nĩwaigua kiugo aratwĩra atĩ Ngai nĩ mũhũthũ mũno Ngai ndaritũhagia maũndũ ithuĩ nĩ ithuĩ twaritũhirie maũndũ ona mũndũ gwĩtwo wa ndaro nĩ ũmũĩ nĩ mũkũrinũ na nĩ akũheaga kiugo kĩa bata mũno nĩwe ũranjĩra rĩu nĩ hĩndĩ ũhoro waingĩrana tondũ Reverend araria ndeto ĩrĩa ĩho harĩ professor wĩtagwo Professor Kevison wa gũkũ aranjĩra Reverend Thego wa Mutahi is right na nĩ araria na njĩra njega mũno koguo no ngwĩhoe ũmũthikĩrĩrie no kĩmũthikĩrĩria ngwĩre rĩu ciatigara ithaa rĩmwe na ndagĩka 13 njitanĩre milioni 1.5 ĩno nĩ changamkia Krisi milioni 1.5 ndikũgayania atĩ njĩtĩre mũndũ ũmwe 500 ũrĩa ũngĩ 100 milioni aca yothe ĩrathi na mũndũ ũmwe no mbere nene nĩ gũkorwo njitanĩire ciringi 100 na rĩkorwo ma nĩwe ngwĩtĩra milioni 1.5 na tondũ rĩngĩ we ndũrĩ munyaka ndwĩrĩre mũndũ ũngĩ yua neighbor ahota gũkorwo nĩwe ũkwamũkĩra milioni 1.5 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga ũrendwo wĩke atĩa oya thimũ yaku rĩu mahinda-inĩ maya nĩ thaa ithatũ yatigaria ndagĩka 18 in fact yatigaria ndagĩka 19 oya thimũ yaku haya thiĩ harĩa ũhũragĩra ona ndũkere mũndũ akũgererie atĩ kĩ tũmenyane na Inoro thiĩ harĩa ũhũragĩra hihinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash nĩ weka ũguo rĩ maya mangĩ rĩu hatirĩ nganja korwo gĩeterera star 236 star 2 hash rũmĩrĩra mĩtaratara nĩguo ĩkĩra pini wekĩra pini nĩ kuga ona igana rĩmwe nĩ warengwo ro tũkĩmenyanaga na kuma hau nĩ kuga atĩ rĩu nĩ gweterera wahota kwamũkĩra ciringi milioni 1.5 no hau kabere nĩ hagũkorwo na ciringi 100 star 236 star 2 hash mutungati itathikĩria rwĩmbo rũrũ hanini Guys on the track Ĩrĩa itoĩ Ngai Ĩrĩa itamenyete Ngai Ĩndaroka kanitha tene Ũyũ andũ aitũ ĩngĩ Ciria nĩ kwakwe Ngai Ndiamenyaga atĩ ndarĩ kuo Ndioĩ atĩ ti gwakoragwo Kanitha nĩ biacara cia andũ kĩũmbe Kanitha gũtirĩ Ngai Nũcio ũrenda kuona Ngai Nũrenda kũmenya Ngai Wĩrute kũmenyerera mathani make Koguo nĩ kuona Ngai Mahoya matarathira Mahoya akenda gũkua Barĩra gakaitaimĩra tene kũhoya Ngĩciria nĩ kuona Ngai rwĩmbo rũrũ nĩ ngũkorwo ngĩrũthaka ithaa rĩu rĩngĩ no mũini arauga atĩrĩrĩ Ngai rĩu
titaroneka muno kanitha-inĩ mũndũ amenyerere maathani make na njĩra ciothe tondũ wahota gũthiĩ kũu o toguo ũratwĩra maũndũ maritũhe mũno na ũkorwo nginya nĩ ũraigua rĩu nĩ makũrema tũgwĩka atĩa nĩgetha tũcemanie na Jesũ ũyũ Mũcwendi kwenda gwĩtĩkania igana kwa igana na mũini ũcio nĩ inĩte rwĩmbo rwakiuga wega tondũ nĩ rwakĩra andũ maige maathani na maige maũndũ mega ũcio nĩ ũhoro wa ma nĩguo no nĩ ngwenda gũkũririkania kwarĩ mũnabii wetagwo Elija yes na Elija rĩmwe nĩ athĩnĩkire mũno nĩ ũndũ wa wĩtĩkio kũharagana kũrĩa Isiraeli wĩtĩkio gĩcoka thĩ makĩria tondũ thamaki ũrĩa warĩ kwa Ahabu na mũtumia wake warĩ wa kũrũa na wĩtĩkio na Elija akĩigua depressed yes na Elija nĩ orire akiura agĩthiĩ rũgendo rwa thikũ 40 kũraihu mũno na rĩrĩa aragĩrio nĩ Ngai amwĩrire niĩ rĩ no niĩ ndigarĩte na nĩkĩo ndora meaning agĩkorwo no gũtigarĩte andũ matiagĩthira tondũ oiga no niĩ gũtigarĩte na nĩ maracaria yes ona niĩ nĩmekũnjaragia manjũrage na nĩkĩo ndora koguo Elija wĩtĩkio wake warĩ atĩ kũrĩa gũtirĩ mũndũ mũtigaru kũrĩa oima gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai ona ũmwe gũtikĩoneka mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai na nĩkĩo ndora tondũ rĩu we wĩtĩkio waku Ngai kũndũ wathira nĩ kahara yes nĩ ũrĩa Ngai erire Elija amwĩrire atĩrĩ Elija kũu oima rĩ kũrĩ andũ 7,000 matarĩ mainamĩrĩra Baali kana kũmũmumunya Baali nĩyo Ngai ĩrĩa yatigagia ũthamaki-inĩ yes na Elija ekũraga akiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũtigaru kũrĩa andũ othe nĩ marahoya Baali makamĩthathaia nĩkĩo ndora tondũ rĩu ũthamaki waku Ngai nĩ wathira Ngai akĩmwĩra ũramakio nĩkĩ kũu oima kũrĩ andũ 7,000 matarĩ mainamĩrĩra Baali na matarĩ mamĩmumunya akĩrwo kwanja tacoka nakuo nĩguo na nĩkuo akumĩte akĩrwo mawĩra marĩa agũthiĩ kũruta na wĩra ũmwe warĩ wa kũrĩ a successor yes successor kuma kwa iko gũtirĩ andũ na we akugĩte gũtirĩ andũ acoka kuo rĩ mũndũ ũrĩa areizire atuĩke successor wake rĩ etagwo Elisha na Elisha rĩ atuĩkire mũnabii wa goro ona no tuge gũkĩra Elija tondũ Elisha maũndũ marĩa ahotire gwĩka thutha ũcio marĩ maingĩ mũno ũũ atĩ Elisha ona akuĩte arĩ ona hinya tondũ harĩa athikirwo Elisha athikwo handũ kaburi-inĩ kũrĩa andũ mokire gũthika mũndũ ũngĩ ho na rĩrĩa mathiaga kũmũthika makĩona thũ ciao matiahotire gũthika na magĩikia mwĩrĩ ũcio mokaga gũthika mwĩrĩ ũcio mathika ũkĩhutia mahĩndĩ ma Elisha mwĩrĩ ũcio ũkĩrũgama koguo nĩ kuonania Elisha nginya mũkuũ rĩ arĩ ona hinya na nĩ waigua Elisha nĩ maciaro ma kũrĩa Elija kugĩte gũtirĩ andũ yes koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ tũtingĩkua ngoro na ngĩkorwo nĩ kũrĩ andũ matareka wega thĩinĩ wa Kristiano Ngai nĩwe tigĩirie nĩguo nake ngwĩciria arenda kuga atĩ harĩ gacunjĩ keho rĩu ga kanitha korĩte gĩcunjĩ tũtingiuga gĩtiũrĩte no rĩrĩ no Ngai nĩwe tigĩirie naguo kanitha ona ũngĩthoma history ya kanitha rĩ history ya kanitha yonanagia kwĩ hĩndĩ kanitha ũhanaga ta wa tharara no Ngai nĩ arehaga reform na revival yes kanitha ningĩ ũgokĩra ũgwĩcirĩtie atĩ nĩ wahuka rĩ ũgokĩra ningĩ wĩna hinya mũingĩ mũno na no ko maũndũ maya rĩu tũrona ma rwĩmbo ta rũu nĩ challenge tũraheo ithuĩ twĩ kanitha-inĩ nĩguo atĩ he ũndũ tũrathiĩ wega koguo tuoe stock tũrania atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma rwĩmbo ta rũu rũinwo nĩkĩ kĩratũma rwĩmbo ta rũu tũchallenge atĩ ithuĩ twĩ kanitha-inĩ gũtirĩ ũndũ tũreka yes accusation ta icio thitako ta icio iroka atĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ tũrutaga kanitha-inĩ tiga wa gwĩtia mbeca rĩ na tũtimakaga twĩtagia andũ othe nginya andũ arĩa marwarĩte no tũrametia mbeca twathiĩ kũmahoera twathiĩ mĩciĩ kwao handũ ha kũmatwarĩra ũteithio no mbeca tũrametia twoima hau akorwo nĩ mũndũ ũkuĩrĩirwo rĩrĩa akuĩrĩirwo na kĩeha kĩingĩ mũno no tũrathiĩ ngata mbeca maũndũ macio ũhoro wa mamekuo no rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgĩa na revival na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ revival ĩyo ihinda rĩayo nĩ rĩrĩ no ndĩgũka raithi no tũgũita thigino no tũkũita maithori nĩkĩo amwe itũ no tũrĩrĩtio tũkĩgeria kũiga maũndũ raithi ĩrĩa yagĩrĩire rĩ tũgakorwo gwĩ kũndũ tũtagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo nĩ tondũ nĩ rageria kuga ũndũ ũyũ ndũgekwo ũyũ ti mwega ũyũ nĩ wa kũhinyĩrĩria Kristiano indo ici nĩ imenyererwo tondũ ciũkĩte nĩgetha tũkorwo hamwe nacio ta rĩu kũrĩa kanitha-inĩ witũ mũcwe nĩ tũkoretwo tũkĩgiĩka mũno gũkorwo na atungatĩri matũra mamwe marĩa twĩtaga mission areas nĩ tondũ andũ arĩa mekuo hihi matirĩ na hinya economically koguo rĩmwe tũgakoraga matũra macio maratigwo matarĩ atungatĩri tondũ watũma mũtungatĩri kuo rĩ ndangĩona mũcara yes
agaikara kuo mwaka iri atari mushara koguo tugakoraga ni tureheria tungatiri ku tukimutume kuria mangirihwo no riu ihinda rita PCA turatuire itu turoiga gutiri itura riri ikara ritari mutungatiri turioyaga indo kuri aria mena cio tukahota kuriha mutungatiri wa guthii gutungata andu missionaria na ni twambiriirie already na turatuma tungatiri missionaria citu ciothe ire tungirahotire gutuma kuringana na mbere turari na ya tungatiri available turamatuma na hau turari umuthi ni turahota kumariha mishara aria me missionaria tutegweterera a Cristiano aria mekuga hinjiriku ri ati nio magacario medie matumbe medie marigo medie ngoko medie iria ati nigetha makariha mutungatiri mushara wake yes turoiga riu mutungatiri ucio wathie missionaria turi murihaga kuma headquarter tukarehe tukongania icunje tugacimenyerera no ndu tuhotete riu tondu ni tuthiete miri iganona na tukahota kuriha mishara ya andu acio ku ngenda kuga atiriri reform no yoneke revival no yoneke nigetha maundu macio marerwo tondu tutikuga ti mama niguo tuhote kurunga kanitha nigetha kanitha ogie na mucamo na kanitha hote kuhutia andu nigetha uhoro wa kuhimbiria indo nigetha na bururi wa turora ri tukahota kumakania tukamero hahami ucio mwinaguo tiganai naguo matuorota makona ikweli kwenyu gutino hahami tondu rumwe ni tugeragia kwariria tongoria magaturia ikwanyu tarora kwanyu ria na inyu mwikaga koguo ri getikia ati umuthi revival no kone hindi guka riu niguo challenge yo turaikirio ni andu makoiga kanitha nduri na uma thiini waguo challenge yo ni gututeithia muno guthondeka kanitha he mundu wa kwariria hau na thimu na ni anjariria anjira ati ari wa kanitha agicoka agithie kundu kungi tondu ni onire haha ni muriano mutheri haha ni muhinjanirio mutheri na riu ndenda kumera atiriri kuri na andu 7,000 ngai atigeirie matekuinamira mbari na kanitha ni ukurugama tondu ni ndiramaigua kanitha uyu ngamaigua kanitha uria ungi force iyo ni kuneneha muno na tondu Jesu we mwene oigire ati ihingo ciakwa ngoma itigatoria kanitha angiko mwene kanitha uguo niguo oigire ri tutire ndu ngitiga tumwitikie na tumwihoke ni wega muno in fact na ngwire nie wita moderate ati kanitha umwe wa maria ndite muno ni wa PCA tondu hari hindi ndathire mathiko ma mundu wona gwakinya ni hindi ya muhothi mutungatiri kana reverend uria watongoragia kanitha wa PCA oigire kanitha wa PCA cia mathiko nduoyaga niguo na akiuga namba mundu uria wina namba ya mutumia wa mundu uria okuite amirehe negithomwo gwituika wowe woka tumira uyu na iria ikurehwo physically niwe ukuneo uhoro wa mani ucio mucwe ni tu ona tene tutioyaga muhothi thiini wa mathiko twaturite tuthikanite tutekwoya muhothi no tugicoka tukiuga atiriri andu aya mokire ri hi kuri mundu ngienda gututa gicunje gia kunyitira family na tugigithomithania na tukira atungatiri itu na athuri aitu akanitha ria mwathie mathiko-ini muhothi ucio uri oyagwo mukamba mukanirira o haria kiambirio tano uyu ciondo ici iguthiururukio muhothi ukuoyo ti wa mutungatiri na ti wa thuri akanitha ni gicunje gia guteithĩrĩria family na kwi family ciana teithĩka muno tondu wa gicunje kiu koguo uhoro wa mane ati ithu tutiunganagia muhothi mathiko-ini nigetha tu ati mutungatiri one maguta agiguko maguta make ni ahetwo ni kiama kiria atungataga gia succession agithie kuu agatungata akarithia andu atari kindu agwitia ona ndagiriirwo ni gutuma report kuri achirika akamena ni mwene ndiroka koguo munjeterere ona nona ucio tiguo wira wa mutungatiri witu wa kanitha witu mutungatiri wa kanitha witu athiaga gutungata akaheana giathi akahikithania andu akahoreria andu aria makwiriirwo kiama kiria kimuroraga ri nikio kirora maundu macio mangi mothe tutingikigiria utana mucio tondu ingiguka gwaku ugikorwo ni ukiriithitie wega uhe cuba ya iria ri na tigugwitia kugwititie ri tigukindathima no ndiagirwo kwira mucio ngiuka gwaku ngakora nguku hau no tire ya matumbi na mucio ngiuka gwaku ngari yakwa ni nyua maguta tondu ni amutungatiri nyuaga unjigire kina na kina uhoro ucio ta PCA na ni njui makanitha maingi noguo moigite ona akorwo gutikiagaga baranda ihundiagaga ithioro koguo ni ugikora andu we mareka maundu maria matagirire no urutani witu wa gitina ri ni wa kwira andu tuka kumurithia good na riu ri ciatigara ndagika tuciete 5 na ni Christmas aria riu na mu Kristiano ona to wa PCA haria hothe ari uhoro wigi Christmas no uria ngiteithika ni undu wa gikuo kia Jesu kana guciarwo kwa Jesu ihinda riothe ku ona to mwaka uyu nginya miaka igoka wa mbere toguo tukugweteta ni ati ni turakenera ihinda riri ria Christmas
nĩ kũmenya mũhonokia witũ Jesu Kristo okire akiuma igũrũ nĩkuo twendaga gũkinya nĩkuo tũgathakario no we oimire kuo agĩũka gũkũ gwitũ ndoiga ti kawaida Ngai gũtuĩka mũndũ kaingĩ andũ macaragia maũndũ marĩa mena igũrũ maticokaga na thutha no Ngai witũ akĩonania ũrutani warĩ mũnene mũno akiuma igũrũ agĩũka agĩtuĩka mũndũ agĩcoka agĩka maũndũ na njĩra yarĩ hũthũ mũno nigetha tũrehe thĩinĩ wa ũthamaki wake koguo ũhonokio witũ nĩtwagĩrĩirwo kũũmenyerera mũno tondũ woimire thogora warĩ mũnene mũno wa Ngai gũtuĩka mũndũ na nĩyo Christmas kerĩ tuge atĩrĩrĩ nĩtwagĩrĩirwo kũmenyera ũkristiano tondũ nĩ wĩtĩkĩtio nĩ andũ nginya arĩa matarĩ akristiano nĩndamũgwetera ũhoro wa ũrĩa mũndũ wetagwo Mahatma Gandhi oigaga nĩndamũgwetera ũhoro wa Korani na niĩ gĩthomo kĩu mũico nĩndĩgĩthomete kĩa Ũithĩramu ngahũthĩra mĩaka ĩrĩ ngĩgĩthoma na koguo ngĩaria ndiraria na kũhambatĩria na gwetherera nĩ ũhoro ndathomire ngĩthoma nginya Korani na ngĩmĩthoma na rũthiomi rwa Kĩarabu ngĩmĩmenya na koguo ngĩaria atĩ ũkristiano ũrĩ thĩinĩ wa Ithĩramu rĩ ndiraria na kũmenya ngĩkwĩra atĩ Kristo agwetetwo maita 25 nĩguo thĩinĩ wa Korani na Muhammad agwetetwo maita 4 na wauga gũtirĩ handũ agwetetwo na njĩra njũru na gũtirĩ handũ agwetetwo na njĩra njũru ona korwo rĩmwe matiroiga ũrĩa tũngiuga rĩ no nĩ aringĩte ciama nyingĩ mũno atuĩkaga atĩ ona mũthenya ũrĩa aciarirwo nĩ aririe thĩinĩ wa Korani agacoka agatuĩka atĩ na nĩombaga tũnyoni na ndoro na tũkombũka na agatuĩka ona kwĩ hĩndĩ etĩirie arutwo ake irio kuma igũrũ mahũtĩte ikiuma igũrũ ciendinangi makĩrĩa makĩhũna ĩyo nĩ Korani rĩu ndĩragũthomera ndirathomete Bible hau atĩ Kristo ũcio rĩ thĩinĩ wa wĩra wake ũrĩa arutaga rĩ atĩ nĩ athiaga akariũkia andũ aku ũcio kĩrĩ Bible-inĩ andũ arĩa marĩ arwaru rĩ nĩ amahonagia ĩyo rĩu nĩ Korani koguo wĩtĩkio ũyũ witũ nĩ wĩkĩrĩtwo ũira kũndũ kũingĩ mũno nĩguo na nĩ ũndũ woguo nĩtwagĩrĩirwo kũũmenyerera na kũũgitĩra na tũtige gũthaka naguo na tũtige kũũtua biacara na tũtige kũũtua atĩ nĩ njĩra ĩmwe atĩ no kwaria atĩ wĩkĩrĩte mĩromo-inĩ reke ũingĩre ngoro-inĩ citũ tondũ kũrĩa ũkristiano wanakũra wanarehe mogarũrũku manene mũno ũmũthĩ ũngĩrora continent ya Europe which was a Christian continent for many years no wonder nĩyo continent ĩrĩa ndĩku mũno kĩmaendereo ona angĩkorwo ndĩcokete na thutha niĩ ngiona ta yacokire na thutha rĩa yambĩrĩirie kũregeria ũkristiano no mĩaka mĩingĩ ĩrĩa yarĩ hau mbere andũ arĩa mahotaga nginya gwatha thĩ moimaga Europe tondũ ithuĩ twathĩtwo nĩ Mũngeretha kũu nĩ Europe arĩa angĩ Njĩrĩmani nao magatha kũrĩa kũngĩ andũ megwĩtwo Portuguese magatha kũrĩa andũ Spanish magatha kũrĩa kũngĩ koguo continent ĩrĩa yahotete kũgĩa na breakthrough nene mũno na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkristiano warikĩire mũno nĩ Europe ũmenye nginya thiomi ici twaragia nĩ cia Europe wathiĩ America maragia gĩthũngũ woka gũkũ gwitũ gĩthũngũ gĩkuo wathiĩ haha bũrũri ũngĩ ũgakora rĩngĩ Njĩrĩmani mararia wathiĩ Congo ũgathiĩ ũgakora rĩngĩ Belgium mararia ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ ũgakora koguo maũndũ macio mothe moimire kũ moimire Europe na hĩndĩ ĩyo moimaga kuo rĩ it was a Christian continent gũtiarĩ wĩtĩkio ũngĩ ona ũmũthĩ ũyũ Europe ona angĩkorwo Kristiano wacokire thĩ gũtirĩ ndini ĩngĩ yahota gwatha rũgongo rũu ruothe na nĩ ũndũ wa ũguo ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa mahĩmbagĩria ũkristiano na makaũnyita no mathiĩ mbere bũrũri ũyũ witũ no ũthiĩ mbere tũngĩnyita ũkristiano wega na tũtige kũũtukania na maũndũ mangĩ na andũ arĩa maracoka na thutha tondũ andũ nĩ maragĩcoka na thutha makarekia ũkristiano makoiga kwĩ ũndiri ũngĩ warĩ kuo nĩ wega kũmaririkania atĩrĩrĩ aciari aitũ arĩa moĩ ũndiri ũcio warĩ ho wega rĩ nĩo maũrekirie arĩa maũĩ wega arĩa moĩ hinya wago akwa marĩ hinya arĩa moĩ ũhoro wa gwĩta Ngai na makamũrutĩra magongona mĩgumo-inĩ acio nĩo marekirie na ti kũhũrwo mahũrirwo mũmiceni ndarĩ mũndũ wahũrire atuĩke mũkristiano andũ acio nĩo methurĩire magĩtuĩka kristiano nĩu rĩ tondũ mahinda maitũ nĩ mathira rĩ itũĩ kana hihi mĩtaratara ona gũtuĩka ngũkũrĩria mĩtambo-inĩ rĩ mĩtaratara yaku ya mwaka mwerũ rĩ ũrĩa ngĩhana no ũthiũrũre kũngĩhotekeka rĩ no ũtwanjie mwaka mwerũ tũhoe kuma mwaka mwerũ nĩgetha ũgatwĩra ũrĩa tũgũthiĩ nĩguo ũngĩkorwo nĩ gũkahoteka no nĩ tũkĩaria mũcio nĩ ũrĩa ũnyitaga ũngĩbatara niĩ ndĩ tayarĩ gũka mwaka mwerũ nĩ ndagĩkũmbuka nĩgetha ũke ũtwĩre kũringana na ũkristiano hau twakinyia rĩ mwaka mwerũ Ngai angĩenda tũikare atĩa ukinita nitaitika niguo njama itu ya rume yuga PCMF ona ndagwita na nikitwa nitaitika ndeto ni gwĩtĩka nigetha twaririe kanitha wa PCA twaririe makanitha mothe second 30 hoya
Andũ a Ngai nĩ ngwenda tũnyitane ihoya rĩa Christmas na rekei tũthiĩ mbere ya Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria Mwathani, twagũtũgĩria wĩ Ngai mahinda mothe. Mũthenya ũyũ nĩ wa ũĩ, gĩũka ndehe ceceni ya Inooro twĩna mũcio twarie ũhoro wa Christmas. Thengio nĩ maũndũ ma goro marĩa wathiĩ ũtũririkanĩtie. Nĩ tũreriga mehia maitũ ma kwaga gũtũũra ta ũrĩa ũngĩenda. O mũndũ nĩ tũkũhoya Mwathani gũthiĩ na mbere Christmas ĩno ĩrehe ũgarũrũku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Toguo yarehire ũgarũrũku thĩinĩ wa matũũra marĩa yambĩrĩirio, na ũhoro ũcio ũgĩtambwo ũgĩthiĩ matũũra mangĩ. Reke na ithuĩ tũtigatuĩke no kũrĩa na kũnyua atĩ ũkristiano ndũkũruta wĩra thĩinĩ witũ. Tũteithie mũno kũrutithia ũkristiano wĩra, nĩ tondũ nĩ twaigua ũrĩa wanagarũra maũndũ, wanateithia maũndũ, ona ithuĩ nĩ tũkwenda ũteithio wa ma ũrĩa umaga thĩinĩ wa wĩtĩkio ũyũ. Rathima gĩtuo gĩkĩ twanahũthĩra gũkinyia ndũmĩrĩri yaku. Thengio nĩ arĩa enekĩo wona macaria na arĩa angĩ, ona ningĩ andũ arĩa marutaga wĩra gũkũ tũkamarathimithia na tũgacokia ngatho nĩ kũheagwo mweke twarĩria andũ aku. Rathima kanitha ũrĩa ũhete ũtungata wa PCEA General Assembly ĩno ya 24, ngaririkana ciana, ngaririkana andũ ethĩ, ngaririkana athuri na atumia a ndigwa, ngaririkana arĩa mena family. Mwathani mekega, ona andũ arĩa akũrũ, ona arĩa arwaru Mwathani matambũrũkĩrie guoko gwaku, ũmeke wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Thengio Ngai, thayũ waku Ngai ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro citũ na gwĩciria gwitũ nakuo, nĩgetha tũre tũkũmenyete na tũgakwenda. Kĩrathimo gĩaku Ngai, Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa na andũ othe rĩu hĩndĩ ya Christmas nginya tene na tene. Amen. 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 Nĩ wega mũno tuma na Reverend Thego Mũtahi. Ũyũ nĩwe moderator kana ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa tũngiuga mũnene mũno kanitha-inĩ wa PCEA, na nĩ waigua na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa arĩa manjĩra mũndũ ũcio nĩ araria ũngai mũingĩ mũno. Mũndũ ũmwe weka ũguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo OCPD ũrĩa warĩ wa Baringo Bwana Kariuki, nĩ wega mũno. Wa Kang'ara nĩ wega mũno. Ndagĩtarĩ Mũragũri nĩ wega mũno. Professor Kĩbico nĩ wega mũno. Nĩ kũnjĩra kiugo korwo gĩekwo ũguo thĩ no ĩkorwo ĩkĩgarũrũkana mũno makĩria bũrũri wa Kenya. Thaa ithatũ rĩu nĩ handĩte na ĩkahĩtũkia na ndagĩka ĩmwe. Ũguo nĩ kuga mũhĩa wa Maina twagĩikũrũkia bĩnda atĩ rĩu nĩ mohoro nĩ mathira, ũnjeterere niĩ ngwĩtere ciringi 100 na thutha wa ndagĩka 54 ĩtĩkĩra nĩ ngũgwĩtĩra ciringi 1.5 million. Ici itiragayanio nĩ mũndũ ũmwe tu, ngwĩtĩra njoke wona ndagwĩtĩra ongorwo kuma kũndũ gũtarĩ kũraihu mũno, ngũka gwaku thigũkũ ũmũthĩ nĩkuo ngũrĩra thigũkũ ya Christmas. Rĩu kĩoe thimũ yaku mahinda-inĩ maya na ndũgatĩkĩre nginya kũgererio nĩ mũndũ, onawe wĩna ũhoti, hihinya *236 *2# *236 *2#. Weka ũguo rũmĩrĩra mĩtaratara, ĩkĩra pini, ũtigĩrĩre rĩu nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Ndahota gũkorwo nĩ wengwĩtĩra ciringi 100 kana hihi ciringi 1.5 ĩtarĩ ndute. Inooro, Inooro, Mũgeni Mũtare. Inooro rũcinĩ. Etĩkia kũgomana makanitha-inĩ na ciũngano-inĩ cia mahoya makĩamũkĩra thigũkũ ya Christmas, rĩrĩa angĩ moima nyũmba-inĩ cia ikeno. Atongoria a makanitha nĩ mahinyĩrĩirie Kenya kũgĩa na mwĩhoko mambura-inĩ maya ma thigũkũ, na andũ 11 marĩ gũikio ngono magĩkuruhanio na njũragano cia ũnyamũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. Gĩtũmi gĩakwa gĩa gwĩciria kũgĩa na maũndũ ta maya nĩ gũcera mĩciĩ mĩingĩ, ũgakora aciari nĩ atiganĩrie, aciari mena mbara mĩciĩ, tũkona nĩ wega tũmacerere nĩgetha tũmonie matirĩ oiki twĩ hamwe na hĩndĩ ciothe. Rĩtana ta rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno, tondũ wa mbere ti atĩ nĩ kuga atĩ mwĩna indo kana mwĩna mbeca, mũkamakuhĩrĩria mũmahe ngoro yanyu nĩgetha makona ti atiganĩrie. Mahinda maya nĩ mũtũririkanaga rĩrĩa Jesũ Kristo aciarirwo, na koguo kũrĩa Kristiano othe tũkwenda makorwo maiyũrĩtwo nĩ thayũ na gĩkeno. Niĩ ndĩramahũra Ngai ngambe atĩ ũcio woire ndakae kuoya kahiũ na igũrũ atinie ng'ombe icio mũtwe tondũ itiarĩ ndwaru. Amĩige arĩithagie anyuagĩre karia. Kĩndũ terĩa no indo igĩrĩ, o mĩcumarĩ na mbaũ. Ici ingĩ ciothe no ngũrĩa. No nginya ndĩtwo ndĩbarĩirie. Thũkũmĩra riũ na ndĩra riũ nĩ niĩ.
Roshine rwega muthi wa Christmas ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wotu ginotana Inoro FM. Aya ni mohoro maitu maitha riri ria thaa 3 njitagwo Muhia wa Maina. Mutongoria wa kanitha wa gathoreki thi yothe Pope Leo wa 14 ni oritie etikia andu hothe thi aruma gutugiria mwihoko wendani na ningi makorwo mari na kirigiriro kieru mambura-ini maya ma Christmas. Oigite guciarwo kwa muhonokia Yesu Kristo ni utheri uria ukoretwo gicangararira na kurehera kirindi uhonokio hamwe na kiambiriria kieru kia muturire. Baba mutheru aroiga Ngai acagurire guciarwo ta mundu niguo kuonania ati hinya uria wa madumaga hari utonga no indi ni wendo wa kuna hamwe na kuiguira aria ngitha. Kwaragia gitongoria mitha ya Christmas utuku wa gukio muthi kanitha-ini wa St Peter's Basilica mucii-ini wa Vatican. Gukiri uguo ni uritie muingi thiini wa thi kwamukira Christmas na njira ciiko cia tha kuhujia wendo na ningi gukorwo mari ajumbe a thayu. Let us therefore announce the joy of Christmas, which is a feast of faith, charity, and hope. It's a feast of faith because God becomes man, born of the Virgin. It's a feast of charity because the gift of the redeeming Son is realized in fraternal self-giving. And it's a feast of hope because the child Jesus kindles it within us, making us messengers of peace. Behold, the star that astonishes the world, a spark newly lit and blazing with life. To you is born this day in the city of David a Savior, who is the Messiah, the Lord. There is no darkness that this star does not illumine, for by its light all humanity beholds the dawn of a new and eternal life. It is the birth of Jesus, Emmanuel, and the Son made man. God gives us nothing less than his very self in order to redeem us from all iniquity and purify for himself a people of his own. Etikia a makanitha ngurani ni mekinyirie ciungano-ini cia mahoya utuku wa gukio muthi makiamukira thigũkũ ya guciarwo kwa muhonokia Yesu Kristo. Arumiriria kanitha wa gathoreki wa Kagio kuria mwena wa Kirinyaga ni mataririe ati muthenya uyu ni umeruhiirie mwihoko wa muturire kungi nakuo. Nao angi moe kuihurite nyumba-ini cia ikeno matauni-ini ngurani makiuga ni hindi ya gwicokeria ngatho ona kuri na moritu macio maingi. Maraniirie na mwandiki witu Johnson Muriithi. Makorwo mari nyumba-ini civuara utuku wa gukio muthi magikungwira guciarwo kwa Yesu Kristo. Uyu ni kanitha wa Kathoreki wa Kagio. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Peresi alimzaa Esromu, Esromu alimzaa Aramu. Arumiriria ni matarire na kuga uyu ni muthenya munene. Christmas Bwana Muriithi tukoragwo tugikungwira guciarwo kwa Yesu Kristo na ni muthenya tukoragwo tugikena tugikungwira na turi hamwe thiini wa kanitha wa Kagio kungwira guciarwo kwa muhonokia witu Yesu Kristo na turi na gikeno. Mwakuyera marambiririe gukua bwae kuma mathaini ma thinacara na utuku wa gukio muthi ni mugire ni mauma na wira mwega. Ma thinacara na nuthu andu moka ona tutinamenya kuria mauma moka mambiririe kugura indo magikuagiro twamakuwa gukungia bikibiki cia thira twatengera nginya mundu anoga kuraturite kumanetie nginya tukarigo atiriri ino thigũkũ kete na mbia kana ni atia mbia sai ithiete kutondu nginya customer gutire tuma wira kuma gukirite ugu no ria kwandu mona taka mbeca cia gabio macoka cia mambia kuruta nguku makendagia nigetha moke taoni kugura indo cia thigũkũ. Ni wavuria biacara ingi ni mugite matiri na undu wa gukungwira tate joru no tutingio ni njega tondu guti mbia na mbia kana tuagura ngiri 7 na riu marenda makumi turi mendikinya 60 na 40
Ndiko kongwera ndiko tatiko kontana na ndiko kotena rengi. Hapana. Ndo ndiko kwenye todi karati siringi gana. Ndo mendia 40 ngendia 50. Na makomi njeke ata. Na mwara makororo magiokaira vutu kwa gukio muthe nangi magakorwo makiendia nyama ni makororo makiuga matenge bota gukorwo makithukumira riũa-inĩ na makorwo makirira riũa-inĩ. Ndina mainga nguga tondu njukite kumicerekea na ndamicerekea njoke nyinuke ndege mitigo guo kindu teri ano indo igiri o misumari na mbao ici ngi ciothe no nguria no kinya ndi tondu baririe thukumira riũa-inĩ na ndira riũa-inĩ nie ndaje mate makwa muthe tura expect customer ingi muno kurigana wa kuhana muthe turathi ginya 24 turara uko tukende nyama tondu mambura maya ndio mumirite bio Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga ngimwendera thigũkũ njega ya Christmas ĩrĩ na umithio. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Akenya no marathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio matikanoge gũtambũrũkia guoko kwa ũtana na gũteithĩrĩria arĩa ahatarĩrĩku matũũra-inĩ mao mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. Ndũmĩrĩri nĩ ĩheanĩtwo nĩ atongoria a makanitha ngũrani hamwe na anyiti itemi honge-inĩ ngũrani. Akristiano nao makiroka gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia ihinda-inĩ rĩu, naguo mũingĩ na mũno ahũthĩri a barabara no morĩtio gũkorwo marĩ na ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ makiumagara nĩguo gwĩthema na hathara ya mĩtino torĩa tũramenyithio nĩ Sam Njũgũna. Ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Christmas rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũkinyanĩra. Akenya ikĩro itiganĩte makĩambĩka mĩhang'o ya meharĩria ma thigũkũ ĩno, angĩ makĩroka makanitha-inĩ kwamba gũcokeria watheru ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa Kristo mũciare. Na rĩrĩ mambura maya manyitĩte thing'a, Akenya magĩthingatwo kũhĩmbanĩria oro hamwe na gũtambũrũkia guoko kwa ũtana kũrĩ arĩa maikaranagia nao ĩndĩ matirĩ na ũhoti mũnene. Ũyũ arĩ nĩ Fatĩrĩ Samuel Macharia wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Marsabit. Mwaka ũyũ tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia, reke ithuĩ twĩ ta Akristiano tũkorwo tũgĩtongorio nĩ rũndũ rwa Ngai na njĩra ya kuonania rwendo rwitũ harĩ andũ aitũ na arĩa tũtũũranagia nao na tũtungatanaga nao, nĩgetha Kristo ũcio ũraciarwo atuĩke wa gũkorwo ena ũguni thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Fatĩrĩ Macharia agĩthingata andũ kwaga gũkua ngoro mũtũũrĩre-inĩ ona thengia ya gũcingimanĩrwo nĩ maũndũ ĩndĩ mahũthĩre rwendo rwa Kristo mũciare gwĩtirithia mũtũũrĩre-inĩ. Mũno makĩria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria tũkĩmenyaga atĩ mũhonokia nĩ agũtũkũra thĩinĩ wa ũkombo witũ nĩ mane Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Tũmwendithĩria Christmas njega ĩna irathimo cia Ngai ĩna mawega ma Ngai, na ithuothe tũkorwo tũtongoretio nĩ Ngai na wĩtĩkia witũ na ũtũũro witũ utuike wa kuonekana harĩ ciĩko citũ na mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũrũmia ũrũmwe witũ twĩ ta andũ. Ũgĩoro ta ũyũ arĩ nĩguo tũtĩrithĩtio nĩ mũtungatĩri Josephat Njoroge wa kanitha wa Jubilee Restoration Church gũkũ Nairobi. Kwĩna andũ matarĩ kĩndũ magetha kũigĩra metha-inĩ ihinda ta rĩrĩ nĩguo wendo wa Jesũ wonanagio kũndũ guothe, koguo ta mũtungatĩri nĩ ingĩruta njũrie Akristiano othe ihinda ta rĩrĩ mahote kwĩyumĩria na aciari aitũ makĩamũkĩra ciana ciao matũũra-inĩ matikarore kĩrĩa gĩũkwo nakĩo, tondũ mwana ũcio ona no ecirie gũikara Nairobi kana kũrĩa guothe angĩkorwo arĩ na ndecirie ũka gũkuona. Koguo to nginyagia ũrore kĩrĩa oka nakĩo, no kenera Ngai nĩ gũtũũria mwana ũcio waku. Maya mothe maroka rĩrĩ naruo rũhonge rwa ũgitĩri bũrũri-inĩ rwĩrĩire Akenya ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene rĩrĩ marikĩte ũkũngũĩri-inĩ wa mambura maya. Maintain peace and order. We want those who are traveling using vehicles and motorcycles and pedestrians to observe traffic rules so that all of us can arrive to our destination safely. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi gĩkwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. Na andũ akũrũ matũũra-inĩ ma gĩcigo kĩa Dagoretti gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ magunĩkĩte na iheo cia thigũkũ magĩtugwo nĩ ikundi cia atumia mwena ũcio. Maroiga maiyũkĩtie itemi rĩu nĩguo kũririkana akũrũ arĩa maronekana gũtiganĩrio nĩ ciana na makaga ũndũ mangĩkũngũĩra hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Wainaina wa Kamũkwa nĩwe mwandĩki witũ mwena ũcio. Makĩria hĩndĩ ya gũtuga akũrũ na thigũkũ matũũra-inĩ ma Dagoretti, atumia aya morĩtie rika inini gwĩtĩkĩra kũrĩanĩra na aciari ao, makiuga aingĩ ao nĩ atiganĩrie. Marĩtwa makwa nĩ Janet Wanjira wa Mwangi, ndĩ mũkenu. Gĩtũmi gĩakwa gĩa gwĩciria kũgĩa na maũndũ ta maya nĩ gũcera mĩciĩ mĩingĩ ũgakora aciari nĩ atiganĩrie, aciari mena mbara mĩciĩ, tũkona nĩ wega tũmacerere nĩgetha tũmonie matirĩ oiki twĩ hamwe na hĩndĩ ciothe. Rĩtana ta rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno tondũ wa mbere ti atĩ nĩ kuga atĩ mwĩna indo kana mwĩna
mbeca ta kumahe ngoro yanyu mukamakuhiriria mu mahe ngoro yanyu nigetha makona tiatiganirie na mari hamwe na andu ari angi na tukamakinyanira makinya hamwe nao. Maugite ikinya riri nirigukinyaniria urumwe miciini oro hamwe na kuhujia thayo gatagati-ini ka muingi wa matura maya makienda kugia na muoroto ta uyu mahinda kwa mahinda. Ta mukenya wa kawaida ni kuona ati aciari aya itu aingi ni mari na mathina mwanya mwanya. Urathi wakora mucii mundu ena mathina make mwanya mwanya, ni kuri twathi tugakora angi ni manyitanire na ciana ciao, ni kuri kungi urathi wakora matinyitanire mari oiki. Koguo ta mukenya wa kawaida ni hari bata munene muno wa kurora aciari aya. Munene wa watongoria matiganite ni mathite na mbere na guthingata matereba magina wigiririki barabara-ini nigetha gutigiriria ati ni manyihia mitino ya barabara. Ni matereba maikare me soba mundu ndagatwarithie ngari imuriu tondu akuite me ya andu aingi. Mbere ni no kumendikithiria Christmas njega andu akwa Kawangware na andu Ndaguri na tukimera magerie ukiga thayo na magerie ku report maundu maria magiteithiriria borithi mahote guteithia na gututeithiriria tuhote gukorwo twina security. Ngimwendithiria mambura mega ma Kirithimathi kuma Ndagureti ya muhuro kaunti ya Nairobi, nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro rucini muhia wa Maina. Ngero cia wici wa mahiũ nĩ ciĩhĩrĩirie matũũra-inĩ ma Nanga, Greystone hamwe na Swani kũrĩa wodi-inĩ ya Kakuzi Mitubiri gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga kũrĩa mwena wa Murang'a, na arĩa mahutĩtio nĩ ciĩko icio maroiga ekinaĩ methaĩte na matharaita ta mĩcinga makoretwo makĩhithũkĩra mĩciĩ yao mathaa-inĩ ma ũtukũ na magethara na ndũru ciao cia mahiũ. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ acerete mwena ũcio na agatũrehera ũhoro ũyũ. Kwanjia mũciĩ kwa mũmbirarũ gũthiĩ mĩciĩ mĩirigĩre na thingo cia ihiga iria cia mahiũ maramomora matũũra-inĩ ta Nanga, Swani, Greystone gatagatĩ ka mangĩ. Ũici wa mahiũ wĩhĩrĩirie ũũ atĩ mũndũ wĩna kagombe gake na makĩria ga gũkama ararara atarĩ toro na wagagu mũingĩ. Mĩrĩ Waithĩra nĩwe wa ica ikuhĩ kũiywo ng'ombe ciake ithatũ, igĩrĩ irakamagwo na ĩmwe ĩrarĩ na ihu. Gũcoka gwĩka atĩa na nĩthiaga thukuru twa atumia ndĩrĩthiaga na kĩ rĩu ngĩkiuga mbu mũno ngĩrĩragĩra Ngai ngoria Ngai korwo nĩ kwendia nĩ ng'ombe irarĩ nene mũno, ĩmwe no ikinye 200,000 mekĩndũ na tũtirĩ kambuni na nĩ manjoera na matinoka kũhoya karia ndamaima na niĩ ndimanaga. Niĩ ndĩramahoera Ngai ngamwĩra atĩ ũcio woire ndakae kuoya kahiũ na igũrũ atinie ng'ombe icio mũtwe tondũ itiarĩ ndwaru, amĩige arĩithagie anyuagĩre karia. Nake Jacinta Wambui kuma Nanga aiyĩtwo ng'ombe maita merĩ mwaka ũyũ, rĩu akiuga ona nĩ atete mwĩhoko wa gũkarĩithia rĩngĩ. Rĩu he mũtumia mararĩ gwake nĩgetha moke gwakwa, ngui yake ĩrekĩrĩrwo ndawa, maiguo nĩ kũra marorire marathiĩ rĩu nĩguo mokire gwakwa na tũthiĩ twatiaiguire. Kũu mũciĩ kwarĩ na andũ makiria ma 11 na gũtirĩ na mũndũ ũmwe waiguire. Rĩu ngwĩciria kwĩna kĩndũ maratũmĩra. Aikari makiuga thengia wa matũũra maya gũkũra na njĩra nene, ceceni ya borithi ĩrĩa ĩkwandio mwena wa Greystone no ĩtũire matungataga na ĩrĩ o borithi erĩ tu arĩa nao ona matarĩ ngari ya kũhũra mĩriũngo. Ecirĩtie nĩ ũndũ wa Mainabu acokire kũmenya nĩ ng'ombe mekwendaga tondũ ona ateithirio nĩ kũũra akĩingĩra kũu Mainabu-inĩ mamũrathũkĩria mũcinga akĩũra. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Nanga Mitubiri Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ja bũrũri rĩu andũ 11 nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa ĩrĩga gũtũngia andũ 19 kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. Borithi moigĩte nĩ marĩkĩtie gũkũrana ekwĩrwo acio nĩo makorirwo makĩrathũkia mĩcinga na kũraga andũ thĩinĩ wa kĩrabu kĩmwe kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Johannesburg. Njũragano ĩyo yakorirwo ĩkĩhanĩka mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru hamwe na arĩa marĩkĩtie gũikio ngono nĩ raia a mabũrũri ma Lesotho, Mozambique na bũrũri ũcio wa Afrika ya mũhuro. Riboti ya tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi, njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Topo. Twambĩrĩrie na kũguthũka bũrũri-inĩ wa Morocco, tũmũrĩke mbĩtĩka cia AFCON iria cirathiĩ na mbere, kũrĩa timu ya Algeria ĩragũthire na gũconorithia timu ya bũrũri wa Sudan na bao 3-0. Bao cia Algeria cigĩbungwo nĩ mũthaki Riyad Mahrez, ũrĩa ũrabungire bao 2 kamũira Ibrahim Maza abungĩte ya gatatũ. Thĩinĩ wa maumĩrĩra mangĩ, timu ya bũrũri wa Cameroon kana Indomitable Lions maragũthire Gabon na igũtha rĩa bao 1-0. Bao ya Cameroon ĩgĩbungwo nĩ Eta Eyonga, ũrĩa ũrateithĩrĩrio nĩ Brian Mbeumo. Thĩinĩ wa maumĩrĩra ma ngucanio ya mũthia, timu ya bũrũri wa Ivory Coast na arĩa nĩo ateteri a gĩkombe gĩkĩ marakorirwo makĩgũtha timu ya bũrũri wa Mozambique na bao o 1-0. Bao ĩno ĩgĩbungwo nĩ mũthaki wa Manchester United Amad Diallo. Floating one into the box. It could fall here and a great chance, and it's the opener. Amad gets the defending champions up and running. Cut inside. A miscue from Due, but it might still fall here. Hanging it to the back post. Oh! Wide from Kessier. Na mũthia thĩinĩ wa riboti itũ ya mwanya ũmũthĩ, tũramũrĩka kĩrabu gĩa Kenya Police na kĩrĩa gĩkoretwo na mwaka mwega wa 2025, kuona nĩ marakorirwo makĩhotana ligi ya Kenya Premier League thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Na thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ gĩa 2025-2026, Kenya Police manyitĩrĩire na baithano mena pointi 22, pointi 2 tu thutha wa kĩrabu kĩrĩa gĩtongoretie kĩa AFC Leopards, na Robert Wamaina nĩwe wĩna riboti ĩno ya mwanya ya Kenya Police FC. Kĩrabu gĩa Police FC kĩandĩkithirie rekodi thutha wa kũingĩra ligi-inĩ ya FKF Premier League mwaka-inĩ wa 2021, na mĩaka ĩna thutha ũcio kĩrabu gĩkĩ gĩgĩcoka kũhotana gĩkombe. Kocha Etienne Ndairagije ũrĩa watwarithirie kĩrabu gĩkĩ nginyagia gĩkĩro kĩu akĩgweta ũhotani ũcio na kũkuruhania na ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka athaki na ũtongoria wa kĩrabu gĩkĩ wa Tamahoya. Siwezi kosa kushukuru vijana, wamewajibika, unaona wamejitoa. Vijana uongozi ambao ulisupport kila kitu, nikianza kwa chairman Nyale, he has been doing a great job. Tunamshukuru kwa hilo. Pia nikipongeza, nikishukuru na familia yangu kwa sababu wako behind me, wamenisupport. Etienne yaugĩte ũhũthĩri wa athaki marĩ na ũmĩrĩru na ũhĩgĩrĩru kabira-inĩ ka magũrũ nĩ ũngĩ wa maũndũ marĩa macangĩire ũhotani wa kĩrabu gĩkĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa ligi. Tulifanya ni part of your game. Tyson ni mchezaji wa timu na aliyeingia mchezaji wa timu, aliyeanza alifanya kazi na yeye akaja kamalizia. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kile. Ubingwa kwanza ni baraka ya Mungu, lakini pia naweza kusema ni kazi imelipa. We want it, tumeiombea na tumelifanyia kazi, Mungu akatubariki mpatikane. Kũringana na kocha wa timu ya Kakamega Homeboys niwe Boniface Mbenzi, augĩte ũhotani wa Police FC nĩ ũrehete thura njerũ kũrĩ gabira ka magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩgucĩrĩirio na irabu iria ingĩ gwĩka wega. Number one, nataka kuwapatia Kenya Police kongole kwa kuweza kufanya vizuri msimu huu, kwa kuweza kufanikiwa kulichukua kombe la Kenya Premier League for the first time. Wameipatia very good fight, wamecheza vizuri, wamekuwa na season nzuri, na tunataka tuwapongeze. Wamekuwa competitor wazuri ambao wametupatia challenge kuweza kufikia hicho kikombe. Ona kũhana ũguo, timu ĩno ya Police FC nĩ ĩrĩgĩte gũcenjia kocha wao thutha wa kũingata Etienne na kũrehe Dusan Stojanovic kuma bũrũri-inĩ wa Serbia thutha wa kĩrabu gĩkĩ kũhũrwo na bao 4-1 na gũcukithio kuma kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa irabu ngũthi gĩtaro-inĩ kĩa Africa. Our fans, they have good direction how we are moving. This particular way, I want to into that train and to be in the same line, and we know what we was in the past. You are witness on the time what was behind us, and now I hope so that we will be in future also catch up to the things. We can promise hard work, and we can promise we will never give up, that we always fight for what is our target and goal. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, Tufa wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Topo. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Yoshua Boro.
Hello. Yes. Wĩ mwega? Ũyũ etagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Charles Mwaniki hakuhĩ? Ũyũ nĩ Mũcwe kuma kwa Inoro ĩ? Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Ndagĩgwĩta tondũ nĩwe wahotana ciringi 100 cia kerĩ. Charles Mwaniki? Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Thaigĩrĩ. Na ndona worio kĩũria nũ kũrehagĩra tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi na wauga nĩ mwarimũ Mũcwe. Rĩu nĩkĩo ndagwĩtĩra ciringi 100 cia kerĩ. Oh, wow, that's good. Na irĩ thĩinĩ wa thimũ yaku rĩu tũraria nawe. Rĩu Charles Mwaniki eko? Nairobi. Wĩ gũkũ Nairobi? Nairobi wĩ itũra rĩrĩkũ? Mũndũ wĩtagwo Harambee. Atĩ gwĩtagwo kĩ? Harambee Estate. Anga titarĩ ndamĩigua. Harambee Estate. Harambee Estate. Yo, na ndimĩũĩ wega. Ĩkoragwo haha sa? Between Jericho na Buruburu. Mĩena ĩyo ndirĩ mũki mũno ĩ. Koguo we wokire tene, wokire Nairobi tene? Mũno. Wĩkaga atĩa na kũu Harambee Estate? I'm a retired man. Oh, you are a retired officer? Yes. Yeah. Na harĩ korwo mama nĩ ũramenya nĩ cigana iria nyingĩ mũno rĩu Chris mũndũ akwamũkĩra? 1.5. Na harĩ korwo nĩ wamũkĩra 1.5 tondũ ũngĩkorwo wĩ haha Nairobi ingĩũka rĩu thigũkũ immediately. No ndũgakĩmake tondũ hakĩrĩ na ndagĩka cia thigara 30 ĩ. Ndũcokie kĩngĩ kĩmwe ndwahota gwĩkora nĩ ngũgĩũka. Nĩngũcokia rĩu. Geithia mũndũ ũmwe kana kwanyu mũciĩ nĩ kũ hasa? Gwetũ nĩ Embu. Nĩ ũraria kĩ Embu? Wĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Embu North? Mbũi Njerũ. Wĩ wa Mbũi Njerũ? Asante sana. Kũu Mbũi Njerũ andũ nĩ makũĩ wega? Magũgwĩta ũ? Njerũ wa Sabron. Njerũ wa Sabron? Nĩ wega mũno Njerũ wa Sabron. Asante sana. Thank you so much. Asante sana. Rĩu aya nĩ andũ ndithemba rwĩmbo rwega mũno mũno rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mbũrũ wa Wanja. Hatakĩrĩ nganja andũ akĩiguĩra Mbũrũ wa Zabron arĩ gũkũ mwena wa Nairobi Harambee Estate ĩyo nĩke njuge ndimĩũĩ wega no nĩkuo akĩamũkĩra ciringi 100 irĩ cia kerĩ. Rĩu ũndũ wa ma ũndũ ũrĩa rĩu wa Christmas tondũ nĩ Changamkia Chris nĩ atĩ hatigara ndagĩka 28 thutha wa ndagĩka 28 nĩguo hatarĩ nganja mũndũ ũmwe bũrũri wothe ũkĩiguaga gwĩtĩra ciringi 1.5 million ici tikũgayanio gwĩtĩra mũndũ ũmwe 1.5 million. Na wona ndagwĩtĩra 1.5 million nĩ ngũcoka oro we njoke ngũcerere harĩa hothe ũgũkorwo rĩ. Hau nĩ njũĩ nĩ wanyita wega ndagwĩtĩra 1.5 million nĩ ngũcoka njoke ngũcerere harĩa ũgũkorwo rĩ na njĩra nguhĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmenyanaga na rĩkorwo thaa ici ndagĩka ici 27 wageria hihi ndwahota kũnjĩra ndageria oro rĩu ũcanjĩra ageririe thaa 2 ndageria oro rĩu ndagĩka cia mũico na rĩu nĩ ũgũka gwakwa thigũkũ hihi hangĩkorwo nĩ hakũraiha mũno handũ hatangĩũkĩka nĩ tũkaria na nĩ ngagĩũka hĩndĩ ĩngĩ no hangĩkorwo nĩ handũ hagũkĩka niĩ ngwĩrehe na tũkorwo nawe thigũkũ ona rĩngĩ no wĩte andũ erĩ atatũ a itũra rĩanyu. Ũreka atĩa? Oya thimũ yaku nĩ star, oya thimũ yaku ũthi harĩa harĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Wona warĩkia gwĩka ũguo rĩu macio mangĩ nĩ ũgũtigĩra Ngai tondũ ũngĩtigĩra Ngai hihi hahota gũkorwo arĩ mwena waku na maũndũ maku makorwo magĩũka wega. Star 23 star 236 star 2 hash. Wona weka ũguo rũmĩrĩra mũtaratara cokia ciũria
Ngai ahota gukorwo ari mwena waku muthenya wa umuthi ari wa Chris na ni thutha tu wa ndagika 25 mweri-ini wa Dithemba Naivas Supermarket makureheire mwago utangitigithia maraheyana mburi o muthenya kuma tariki 1 nginyagia tariki 12 mweri uyu na kwambĩrĩria tariki 13 nginyagia tariki 24 mweri uyu magakorwo makiheana nguku oro muthenya. Customers ni marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tariki 9 mweri ũyũ na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tariki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Rĩu pressure ya back to school kĩhonia kĩao nĩ bengi ya KCB. Tũrorete kũhingũra macukuru na gũcokanĩrĩria records cia cukuru ta kwamũkĩra bithi, kũbanga akaunti ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ kwa bata mũno makĩria harĩ cukuru. Cerera bengi ya KCB ĩrĩa hakuhĩ nawe tũkũbangĩre mĩbango yaku ya kũbanga records cia cukuru na ihenya na kwa ũhũthũ makĩria. Ithatũ na ndagĩka 32 rĩu haha nĩ harĩa ngũkorwo ngĩgwĩkĩra countdown nigetha mũkenya ũmwe achangamkiere Chris. Rĩu ciatigara ndagĩka 22 nigetha Chris yaku o tu kũgerera kũmenyana na Inoro ĩkorwo ĩgĩũka wega. Nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũtaikaire wega na rĩngĩ hiyo na mũthuri ta ũcio retwo Charles Mwaniki arĩ Harambee Estate gũkũ mwena wa Nairobi. Harĩ mũndũ ũngĩ nake ũgwĩtagwo nyina wa Jimmy arĩ kũrĩa Kĩang'anda, ĩyo Kĩang'anda ĩrĩ kũrĩa Kĩang'anda ĩrĩ kũrĩa mwena wa Othaya. Rĩu gũtiramakania atĩ ũrarĩra Chris wĩ mwena ũrĩkũ, gũtiramakania wĩ wa mĩaka igana, gũtiramakania andũ magwĩtaga atĩa. Ũndũ ũrĩa kũramakania nĩ ũyaine na Inoro. Yes, nĩho ndĩragĩgũtũma thutha wa ndagĩka ici 23 thaa yakwa ĩrauga nĩ ndagĩka 23 tondũ ngwĩtanĩra 9:55 na by the way ũngĩkorwo nĩ ũgũthiaga kanitha thaa ici, ũngĩkorwo nĩ ũgũthiaga kanitha ũthiĩ na thimũ na ũmenye ũngĩkorwo nĩ ũchangamkĩire no ngwĩte, kwoguo ũkorwo wĩ na thimũ kanitha-inĩ nigetha hatigakĩhĩngĩcane nduĩke nĩ ndakwaga. Ũngĩkorwo nĩ ũgũchangamkĩra Chris mahinda-inĩ maya nĩ ngũcoka ngũcerere hihi ũngĩkorwo nĩ ũkuma kũndũ gũtarĩ kũraihu na njoke nũme Chris onani nĩ ngũrĩra ho
nĩngũririkana mũirĩtu ũrĩa ndacereire mũthenya wa Jumatatu, kwarĩ Jumatatu, yes, ũrĩa wa etagwo arĩ Mũmathai, nĩanjĩrĩte rĩu rĩ tondũ nĩwoka rĩ nĩngũgwĩkĩrĩra maguta, niĩ ndirenda maguta, wona ndagũcerera mbia nĩ ciaku, kĩndũ kĩrĩa ngwenda niĩ nĩ thigũkũ, ngo nĩ gĩcogoo thĩnjĩte na neo harĩa hega, nĩ gĩcogoo thĩnjĩte nĩ ngũneo harĩa hega, nĩ maũndũ makorwo marĩ mega. Oya thimũ yaku thutha wa ndagĩka 20 rĩu na 22 9:55 tondũ rĩu nĩ 9:33 weterere ũkorwo wĩna mũnyaka star 236 star 2 hash. Wona weka ũguo ũrũmĩrĩre mĩtaratara yothe, ũthiĩ harĩa wĩkĩre pini, wekĩra pini, maũndũ maku rĩngĩ mahota gũkorwo nĩ moka wega na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ugage atĩ nĩ ũririkanaga mĩtambo ya Inoro Christmas ya mwaka wa 2025 nĩguo yagũchangamkĩire na ũgĩchangamkĩra Chris na maũndũ maku magĩkorwo magĩũka wega. Star 236 star 2 hash wihe ndagĩka 21 ongoro mũnyakane waku, na nĩ ũkũnjĩra hĩndĩ ĩno ndathaka rwĩmbo rwa Ruth wa Moyo marĩ na Palm Rise Limited, nĩ rwa Christmas. Kunyitanĩrĩra nĩ Kirisimasi, nĩ ihinda rĩa gũkenanĩra, ihinda rĩa kũgwatanĩra, rĩa kũnyitanĩrĩra, nĩ Kirisimasi, nĩ Kirisimasi, tũkenanĩre na mwaka mwerũ wa kĩrathimo, ũhũirwo nĩ thayũ, ũguo nĩguo twamwendera. Nĩ Kirisimasi, tũkenanĩre na mwaka mwerũ wa kĩrathimo, ũhũirwo nĩ thayũ, ũguo nĩguo twamwendera. Ihinda rĩa gũkenanĩra, ihinda rĩa kũgwatanĩra, rĩa kũnyitanĩrĩra, nĩ Kirisimasi, nĩ ihinda rĩa gũkenanĩra, nĩ ihinda rĩa kũgwatanĩra, rĩa kũnyitanĩrĩra, nĩ Kirisimasi, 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 tũkenanĩre na mwaka mwerũ wa kĩrathimo, ũhũirwo nĩ thayũ, ũguo nĩguo twamwendera. Nĩ Kirisimasi, tũkenanĩre na mwaka mwerũ wa kĩrathimo, ũhũirwo nĩ thayũ, ũguo nĩguo twamwendera. Nĩ Kirisimasi, tũkenanĩre na mwaka mwerũ wa kĩrathimo, ũhũirwo nĩ thayũ, ũguo nĩguo twamwendera. Yes, rwĩmbo rwega mũno mũno, Ruth wa Moyo, rwĩmbo rwĩtagwo Christmas, nĩ ihinda rĩa Christmas,
tuthie na mbere na gukimuinira, tuthie na mbere na kumugoca, tuthie na mbere na kumukungwira. Na ni wega muno ni ndirona ndumiriri cia mwanya iria ndirathie ngitumagirwo ni andu matiganite muno makiria ciegie Reverend Thego wa Mutahi uria akorirwo akiaria ciugo cia bata na ciugo cia goro, na ni ngai kwira kwa Inoro noguo twikaga. Tariu ni ndenda gukwirira hihi wahota gukorwo ringi ni wibangite guthie handu muno makiria ndikuona andu aingi muno magithie kuria mwena wa Mambatha na wahota guthie Mombatha ukore uria ureciragia uhoro wa Mombatha tiguo, tondu ringi wahota gukora ni kuyure uru no andu aria mangigutariria wega makiria. Onawe urenda guthie mwena wa Dubai wahota gukora tariu kwina heho, andu aria mangigutariria wega muno tinie metagwo View Travel, na nio mabangaga ng'endo magakubangira rugendo rwega magakwira Mombatha tugukurihia mbia cigana ona wina ciana cigana ona mukoma kundu kuhana. Ndumahurire thimu kugerera 0703254254 0703254254. Ni urutaga wira na thirikari wi civil servant, tonga hii mucara waku ni urakutega muno mweri uyu, mweri wa Dithemba na umuthi ni mweri 25. Ugikorwo wina civil servant ni kuri na civil servant emergency loan, ni ngombo ukuheo ucoke urihe mweri uyu roka. Oya thimu yaku hinye *531# warikia gwika uguo twagukirumirira mitaratara ndwahota gukora gwi ngombo-ini. Maundu no maragithie makiagirite. Ungikorwo ningi ni urenda guthie nduka umuthi wahota gukora muhatikano munene muno andu nduka-ini, na no ukorwo githie supermarket uikaire gwaku mucii. Ungikorwo wina app ya Citizen Duka ni ugukorwo ukigura indo uikaire gwaku mucii, ulihe uge ndenda mitu eigana ona ya kambuni ino ikira ndirenda kina ndora tindo kigucia maturore kuu. Wona wariha kugerera app ino ri ni ugucoka ningi urihe ciringi 200 wi guku Nairobi, ureherwo nginya gwaku nja na nduthi. Yukani uraigwa maundu kuhutha yona ngari tariu kuri ngari ungikuo niyo taxi uthio gitigagira, no kuri taxi thurime wega muno na cietagwo We Go ni taxi cia mwanya, na We Go makoragwo maria thurime. Onawe ungienda kuregister ngari yaku kwa We Go no gukorwo kiamba guthurimo witio nginya certificate of good conduct nigetha ndugakorwo no uhingice mundu. Nawe urenda gwitia ngari ndwitia ya We Go, na no guthie hare Play Store kana App Store. Wona waingira hau hare Play Store kana App Store niho gukorwo download app ya We Go, na weka uguo maundu magikorwo mari mahuthu. Riu ciatigara ndagika 13 at exactly 9:55 nie niguo ndenda gwitanira Krisi, niguo bururi wothe kwamba kurugama mucwe etanire Krisi. Wona kwa jokoro wi ndumite kuraihu wahota kuma Naikuru ndiguka, wahota kuma Nyeri ni kuraihu ndiguka, no ngiuma handu nguhota guka, no mutoka nguya njuke turianire Krisi. Na mawatho ni macenjirie tondu na ingiuka ndingikurekondi kuringana na uria mawatho macenjirie, no ningera andu ndirari gwaku na uria ndirakorire na gicuthi ni turaringire gicuthi wega muno giathi guku, na no ngene muno na ni ngukena muno. No uyu ti undu wa gweterera ni 1.5 ndiretanira thutha wa ndagika 13 at exactly 9:55 ni undu waku we utaguchangamwikire Krisi. Ndenda tumenyane tu na radio ya Inoro. Oya thimu yaku ni uri uhuraga ona ndugatinde ukigererio ni mundu. Hinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Hinya riu gakuhura cokia kiuria kia mbere ikira pini, wekira pini uregwo igana rimwe ni waingira thiini wa draw eterera thutha wa ndagika 12. Onawe urenda guthie kanitha na ni ukugeretie ndukambe gutonya kanitha itetanire, tondu na wahota kunjira riu ri kanitha no ugugithie hindi ingi kana ni ukuhoera mucii njuke thigoko star 236 star 2 hash.
rwimbo ruru rwitagwo happy birthday Jesu, rwimbo rwega muno. Merry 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 Christmas, happy birthday Jesu. Nĩ rwimbo rũinĩtwo nĩ Albert Gacero wa Maitũ.
na nima rũu nĩ rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Happy Birthday Jesu rũinĩtwo nĩ Albert Gacero na mũthenya wa rũciũ nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ kũrĩ maũndũ matekire ma Ũgĩkũyũ ũkaiguaga mũndũ rĩngĩ kwao kwarĩ kũrutwo mbũri na ndarutire kwao kwarĩ gũthĩnjwo kĩna na ndathĩnjire rĩngĩ mũndũ akaignore na akauga ũcio nĩ wana mũno makĩria rĩu andũ a kanitha nĩ makoragwo makiuga niĩ ndĩ wa kanitha na kwoguo maũndũ maya ndigithia ndiũĩ wega ũrĩa hathiaga no mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na mũndũ thomeire Ũgĩkũyũ akawĩkĩra ũthuthuria na akawona wĩtagwo Dr. Nyamũ niwe tugakorwo nake gũkũ kwa Inoro nĩ mũndũ mũthomu mũno na ũyũ ũhoro wa Ũgĩkũyũ na njĩra nene mũno na atia kwĩigĩrĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũrathiĩ ũgathoma kabuku ũguo ũgathoma ibuku rĩtagwo Facing Mount Kenya rĩu ũkanjia gũtuĩra ũrĩa kwaruagwo ũrĩa gwekire na no wega no rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũthomeire wĩtagwo Dr. Nyamũ nĩ tũgakorwo nake no nyende ũkamũthikĩrĩria kuma thaa 1:30 tondũ na niwe mũndũ wa mbere wa kũnjĩra atĩ harĩ rwĩmbo rũinagwo ndahunyũkĩte ngĩthiĩ kwa Waing'a nĩekĩte ũthuthuria na nĩyo nginya Waing'a ũrĩa gwathiaga na Waing'a ndarĩ caitani na njĩra nguhĩ niwe tũgakorwo nake mũthenya wa rũciũ koguo no wĩre mũndũ ũcio ũngĩ ũkĩmwĩre rũciũ wenda kũigua ona ũngĩkorwo na kĩũria na wĩna thimũ yakwa kana nĩ ũkanjũria rũciũ rĩngĩ wahota kũnjũria cũcũ wanyu wĩkire gũthiaga maũndũ maya ma Ũgĩkũyũ nĩ wega tũmamenye na rĩu tũramenya kuma kũrĩ a researcher wa Ũgĩkũyũ wĩtagwo Dr. Nyamũ nĩ rũciũ no rĩu ũmũthĩ ciagĩtigara ndagĩka 5 nĩgetha ngwĩtĩre 1.5 million na nĩ ngatho wĩyo kũhotana njĩtĩkĩria gũkorwo ngĩgũcerera ongorwo kuma gũkũhe ongorwo kuma kũraihu nĩ ngũkwĩra ũkĩgĩe na Christmas njega wona ndagwĩtĩra 1.5 million ngwamba ngũtũmĩre mbeca iria ingĩgũtũmĩra nyingĩ mũno nĩ 500 thimũ-inĩ icio nĩcio ngwamba gũgũtũmĩra rĩngĩ nĩ ngũcoka ngorwo ngĩũria management kana icio ingĩ ũkũneo na ceki kana ona rũciũ ngũtũmĩra icio ingĩ ciatigara 500 tondũ thimũ ndĩngĩtĩkĩrio ũkorwo na makĩria ma 500 kana icio ingĩ ningĩ ngũtũmĩre mũthenya ũcio ũngĩ no ciaku nĩ 1.5 million itarĩ kĩũria itarĩ ndute na tũkĩigua rwĩmbo rũrũ rũgĩũka gũthira nĩguo ngũhũrĩra mũhotani wa 1.5 million njoke rĩngĩ hihi ndĩmũcerere rwĩmbo rwĩtagwo Yesu nĩ mũciare wega rũinĩtwo nĩ Archangels Choir *236 *2 hash *236 *2 hash Yesu ni mũciare wega ihaya imokoni wito Yesu ni mũciare wega ihaya imokoni wito Yesu ni mũciare wega ihaya imokoni wito Oderi wajatani gushu utomurikire tugitokonega kenge Yesu ni mũciare wega ihaya imokoni wito Yesu ni mũciare wega ihaya imokoni wito Matutongoretie tugitokonega kenge Yesu ni mũciare wega ihaya imokoni wito Yesu ni mũciare wega ihaya imokoni wito Asharetwo nĩ Maria ũrathire nĩ mũhingu nĩtũmũtwarĩre iheo ũcio tũretagĩrĩra Asharetwo nĩ Maria ũrathire nĩ mũhingu nĩtũmũtwarĩre iheo ũcio tũretagĩrĩra Mũigwagĩtwo Emmanueli kuga Ngai thĩinĩ witũ mũkaĩre imwe inyuothe athatharĩ ũtũũro-inĩ witũ Mũigwagĩtwo Emmanueli kuga Ngai thĩinĩ witũ mũkaĩre imwe inyuothe athatharĩ ũtũũro-inĩ witũ
Onane watu sharera kana Emmanuel yokatoikarana Ige wakwanga ibaba vitono Natona twarathi haya haya Ashare tuone Maria orathire ne mohigu ne tomo twarere heo ucio toretagerera Ashare tuone Maria orathire ne mohigu ne tomo twarere heo ucio toretagerera Muigwagito Emmanuel kugaga yethine wito mukaere igwenyothe athathare otoro-ine wito Muigwagito Emmanuel kugaga yethine wito mukaere igwenyothe athathare otoro-ine wito Muithekio Maria gakeria maitu Onane watu sharera kana Emmanuel yokatoikarana Ige wakwanga ibaba vitono kitwere igwoni magu Natona twarathi haya haya rwimbo rwega muno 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 rwitagwo Jesu ni muciare wega ni rwimbo rungenagia muno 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 na ni rwimbo rwa mwanya muno ona ruru no rwa Archangels Choir na rwitagwo Jesu ni muciare ni rwa Archangels Choir
Nĩ rita rĩa gatano ndiretera muhotani niwe ndiretera rita rĩa gatano. This is very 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 wrong. Ũngĩkorwo nĩ ũramenya thimũ yaku ĩrigitie na 442 niwe ndiretera 442. Rĩu by the way mũndũ akorwo nĩ ageririe na ndũroya. Jeff Kuria kwĩrwo atĩ harĩ mũndũ wĩ haha na niwe mũhotani wa mbia. Nĩngũkwĩhoya ũmwĩtĩre nginya ũrĩ mũnyita. Tondu nĩ ũru mũno. Ta rĩu mũndũ wothe wĩ Kenya rĩ nĩ agwetereire aigue mũhotani, na mũhotani ũrĩa wahotana rĩ ndaroya. No namba yake ngũkũne ũmwĩtĩre na ni ndĩ ngari-inĩ nĩ ngweterera nĩgetha wamũnyita na wamenya nĩ wakũrĩ nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ kũmuona. Nĩ 1.5 million na ti mũtũmĩre, reke njĩtĩkĩre ti mũtũmĩre tondu ndangĩgĩtũmĩrwo rĩngĩ atakĩoete thimũ. Yes, nĩ gwakĩrwo atĩ nĩ kwega mũno. Nĩ Christmas ti kwĩhugithia. Acha rĩu nĩ ũmũthĩ. Nĩ ndagĩkena nĩ gũkuona. Asante sana. Na ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtũtwara wega. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Asante. Thaa inya nĩ ciakinya. Thaa inya nĩ ciakinya. All right. Awa, asante sana. Ũyũ nĩwe Mũhĩa wa Maina na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũrĩa tũgĩtwaranĩte na Mũhĩa wa Maina na njĩra njega agagũtaũrĩra magathĩti. Thaa inya ĩhandĩte rĩu arĩ thaa inya twambe tũigue mohoro kuma kũrĩ Mũhĩa wa Maina. Nawe nĩ ũgweterera Jeff Kuria, namba nĩ ngũmũtigĩra nĩgetha akorwo agĩgwĩta. Wangorwo nĩwe ũkwamĩamũkĩra ũrĩ mũhotani, all the best. Kana njoke hihi nĩ ngũka gũkuona na nĩ ngakwĩra mũndũ ũcio arakorirwo arĩ ũ. Inoro Mogene Mutare Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa inya na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Onjoria arĩa mendagia nyama ithĩnjĩro-inĩ na mbucĩrĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Warubaga Moro maroiga thogora yao ndĩnagacĩra ta ũrĩa maratanyaga mambura-inĩ ma thigũkũ ĩno gũkĩringithanio na mĩaka mĩhĩtũku. Makĩaria na Inoro Rũcinĩ maugĩte agũri aingĩ maragweta ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na wagi wa mbeca ta mũhĩnga mũnene ũrĩa ũmahatĩrĩirie. Maranĩirie na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nake agatũharĩrĩria ũhoro ũyũ. Thigũkũ ya gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia Yesu ya Christmas ĩkoragwo ĩrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ma harĩa Kenya na makĩria a Kristiano mamĩkũngũagĩra na njĩra citiganĩte, amwe makĩrĩanĩra na angĩ makĩgayana na arĩa ahinyĩrĩrĩku. Na rĩrĩ aingĩ marakũngũĩra thigũkũ ĩno na andũ a bamĩrĩ ciao. Nĩ hĩndĩ biacara ya nyama onayo ĩnyitithĩtio thing'a harĩa tũgomanĩte na athĩnji na endia a nyama gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Elbagon, na haha magatarĩria ũrĩa biacara ya nyama ĩtariĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Biacara ti njega mũno mwaka ũyũ ta mĩaka ĩrĩ ĩngĩ, nĩ thĩkĩte mũno tondũ andũ matirĩ na mbeca ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ mena tũmathĩna tũingĩ mũno makĩria, no ningĩ no tũrageria o kahora. No twenderia andũ nyama gũkũ gĩthĩnjĩro kĩa Elbagon nĩkuo tũrarutĩra, ona gũtuĩka biacara nĩ ĩthiĩte thĩ kidogo ti ta ũrĩa ĩrakoretwo hau mbere tũkĩringithania na mwaka ũcio ũcokete thutha. Athĩnji na endia maugĩte ona thengia wa gũkorwo na wĩingĩ wa andũ, thogora wa mũtũrĩre nĩ ũhatĩrĩirie aingĩ na gũtũma namba ya agũri ĩnyihe makĩringithania na mĩaka mĩhetũku. Uchumi witũ ndũroka ũrĩa kwagĩrĩire, ũguo uchumi nĩ ũgwĩte kidogo na ti mwega mũno
muno makiria ona gutuika ciana no cinoraga kuria iria twina kio mwaka uyu ni irio nyingi muno makiria twina irio nyingi no mbeca mihuko ni twagite na riu twagite mbeca mihuko ni tukwenda bururi witu uturore wega turona bururi witu andu tekaru wega ki muhuko na no turagitanya kuria thiguku na njira njega uguo guku ni tumathinjire mburi ng'ombe ona thengi aria matariaga mburi ng'ondu ciothe twina cio guku maugite mari na mwihoko mwaka ukite wa 2026 ni ukumagirira na wonjoria wao ugacire makiria kuona mwaka uyu ni urarituhire aingi tukure mwaka uyu ungi bururi witu utuhe maundu mega no turore muno makiria na mawira makorwo me mega muno makiria tondu mawira maria megukugithijiro ma mburi ti nyingi muno ng'ombe ti nyingi muno mawira ti maingi muno maundu mahana uguo no riu twarora wega muno makiria tukona ati uchumi witu ndokoria kwagiriire handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru tukimwendithiria thiguku njega ya Krismasi ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna ni ngatho Joel yindi na kuo kuria mwena wa flyover Magumu Kinangofu Nyandarua ene bushire maroiga biacara ya kuhihia nyama ni mareheire baita nene mambura-ini ma mwaka uyu ma Christmas moigite woingi wa andu aria maroimagara guthii kunyitanira na andu ao micii-ini hindi no ya thiguku ni kumongereire aguri na gikiro kinene mwandiki witu Simon Igure nake ni aratumenyithia uhoro uyu tauni ya flyover Kinangofu Nyandarua yoikaine muno kumana na wendia wa mboga na matunda o hamwe na heho nene iria ikoragwo kuo no indi riu nigite na igweta rero hindi-ini ya mambura ma thiguku kumana na wendia wa nyama cia njino wira ha flyover na nä tå cinaga choma na tå kaendia fry hena ĩngĩ ĩtagwo kunika hena ĩngĩ ĩtagwo shemusha ũgakora nĩ tũracina ngũkũ na ũgakora customer nĩ iroka na njĩra njega mũno mũndũ agakorwo nĩ arakĩona kĩndũ ti kũru mũno ta ũrĩa kũrarĩ kabere ona gũtuĩka ti ta mwaka ũcio ũngĩ nyama ici nĩ cia mbũri iria cigũragwo ũkabi-inĩ na ciendetwo mũno nĩ gũkorwo citarĩ hĩnju ona gũtuĩka mũhĩhĩria wacio ũbataraga mũndũ ũrĩ na ũmenyo wa mwanya o nyama yendaga kamwaki gatweku wega biũ nĩgetha gatigakinunge ndogo thiri ya wĩra gũtirĩ mũndũ ũtarĩ customer ciake tondũ ona mũno customer nĩ ekũhũra thimũ agagĩthondekerwo kĩndũ agakora gĩ tayarĩ wega na thigũkũ ihinda rĩrĩ nĩ tũrona nĩ cenjetie tondũ ti rĩrĩ ageni marakoragwo mekuo kwa wĩingĩ no ũndũ ũrĩa tũrathiĩ tũcenjetie fry ĩno itũ-rĩ nĩ atĩ tũtiraguthũkĩra customer ta kũrĩa Kikopi ithuĩ rĩu customer kũringana na service iria tũraruta haha-rĩ nĩo marerehe mbũri iria ciendagia gũkũ-rĩ tũrutaga kũrĩa Maathai-inĩ tondũ nĩ mokaga magakora kĩndũ gĩtarĩ kwao na makora gĩthondeketwo wega no nginya ũrore mbũri quality tondũ ndũngĩkĩgĩra ningĩ hĩnju ciahĩnja ningĩ ona waruga ona ũgererie kũ ndĩkoragwo na taste andũ mendaga kanyama kanoru wega kĩndũ kĩthaka haraihu nĩ arona nĩ kĩragucĩrĩria maitho display bata mũno thengi ya gũkorwo kũrĩ na mbucĩrĩ nyingĩ mwena wa flyover mũgarũ na kũndũ kũngĩ ta Kikope kũrĩa endia magucanagĩria agũri gũkũ agũri nĩo merehaga magucĩrĩirio nĩ mũcingo wa nyama kũringana na mũhĩhĩrio na ikĩro cia ũtheru rĩenderio-inĩ thiri ya kũ maintain customer nĩ kwĩhokeka na kũruta wĩra mwega ongorwo nĩ gũthima ũramũthimĩra kiro agakora nĩ kiro ũguo harĩ nĩ tuonaga hehega ona gũkorwo rĩu ti hega ta ũrĩa twarĩ harĩa kĩanda twĩ hakuhĩ na barabara ningĩ nĩ gĩtũteithagia athii arĩa makoretwo makĩrũgama kũrĩa nyama maugĩte nĩ mũtugo wao gwĩka ũguo makinya mwena wa flyover kuona no hinya mũndũ gwĩtigithia nyama cia njino twendete mũno tondũ nĩ harugagwo nyama njega wenda gacoma haha haringanaga na mũrugĩre kaburai ona ngũkũ cia kienyeji no ndĩaga ho njiguaga wĩ welcome tikũmenya ngiumagara ũguo nĩ ndĩrĩona haha ndugĩirwo irio ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure ja bũrũri na andũ 10 no mwene maikĩtio ngono magĩkuruhanio na njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa ĩrĩga gũtũngia andũ 9 kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa borithi maraiga makoretwo makĩhĩtana na ekwĩrwo 12 harĩa monekanire makĩhũra andũ rithathi magomanĩte kĩrabu-inĩ kĩmwe mũciĩ wa Johannesburg mũthia-inĩ wa kiumia mũnini wa mũnene wa borithi Major General Fred Kekana oigĩte 9 harĩ acio nĩ raia bũrũri wa Lesotho ũmwe wa Mozambique na ũngĩ wa kũu Afrika ya mũhuro amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ
oyo nĩ mũciĩ wa ũtugi notana Inoro FM tũgĩthiĩ na mbere gũkwendithia thigũkũ njega ya Christmas njĩtagwo mũhĩa wa maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello. Hello. Good morning. Morning. We mwega? Ede mwega. Niĩ njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Hello. Ala. Hello. Ede mwega. We mwega? Ndĩraria na Lea Wanjo wa Mwaũra. We mwena ũrĩkũ wa Lea? Nĩ gũkũ wa Njohi. Wa Njohi nĩ kĩna ngobu. Wĩtagwo Lea wa Mwaũra. Twakũhũrĩra thimũ nyingĩ kauma mwena ũrĩkũ? Nĩma gũkũ nja ũtũcuguri. O uma ũtũcuguri-inĩ? Rĩu rĩ nĩ wĩingĩrĩte gwa Changamkia? Nĩ ngũingĩrĩte. Ta njĩra wĩna mĩaka ta ĩigana ũguo? Ndĩna 26. Mĩaka 26? Wĩkaga atĩa? Ngoragwo ndĩ mwarimũ. Mwarimũ wa kĩ? Wa secondary no ndĩrathomithagia junior. Ũrathomithagia junior secondary? Rĩu ũrĩ wĩra-inĩ kana bado ndũcokete? Tũticokete nĩ tũrahingire. Mbeca iria wananyita nyingĩ mũno nĩ cigana? Hello? Wanjo? Wanjo? Ndĩroria atĩrĩrĩ. Nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ gũkũ kwa Inoro? Nĩ ndarĩa. Na nĩ ũtũraga ũgeragia? Nĩ ndageretie. Rĩu rĩ, ũmũthĩ tũkũheanaga ciringi 1.5 million. Nĩ ũĩ ũguo? Lea Wanjo wa Mwaũra. Nĩ ũramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ? Ngenagio kwĩ Ngai nĩ Christmas. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Christmas. Na we nĩwe wahotana ciringi mirioni 1.5. 1.5 million. Ndĩragĩra thimũ. No ũcio ũraria na hau thutha? Hello? Hello? No ũcio ũraria na hau thutha? Hello? Thigũkũ mũgũbangĩte atĩa? Hello? Thigũkũ mũgũbangĩte atĩa? Hello? Wanjo? Anyway, thimũ ya Wanjo nĩ ta ĩna problem, no ũguo nĩguo kũrĩ.